Ĩ hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Ũtige kũnyararithia wĩra wa Ngai. Wache kufanya kazi ya Mungu Wĩ idharauliwe. mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi, wacha kugawanisha kazi ya Conokera Bwana. wĩra wa Ngai Aipikia kazi ya Bwana na wĩtherie. na ujitakase. We have counted one too many, but this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais, lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ, ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũka tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Silas Kinyanjui, ndutagĩra wĩra itũra rĩrĩ rĩa Gĩkũyũ, haha mũranyona petrol station-inĩ ya Shell, na nĩ ngenaga ngĩrorera TV ĩno ĩtagwo Mũrata wa Ngai, na no nyende onawe mũrata wĩ hau haku mũciĩ ũrorere TV ĩno ĩtagwo Mũrata wa Ngai. Nĩ TV ĩna maũndũ mega na nĩ TV ĩno kũrĩa bũrũri-inĩ, ũngĩkĩenda kũmĩthikĩrĩria hau TV-inĩ no ũkũmĩsearch na nĩ ũkũmĩona, na tũgĩkenaga nĩyo mũno makĩria. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Ũtige kũnyararithia wĩra wa Ngai. Wache kufanya kazi ya Mungu Wĩ idharauliwe. mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi, wacha kugawanisha kazi ya Conokera Bwana. wĩra wa Ngai Aipikia kazi ya Bwana na wĩtherie. na ujitakase. We have counted one too many, but this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais, lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ, ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũka tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Ĩ hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Ũtige kũnyararithia wĩra wa Ngai. Wache kufanya kazi ya Mungu Wĩ idharauliwe. mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi, wacha kugawanisha kazi ya Conokera Bwana. wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana Na wĩtherie. na ujitakase. We have counted one too many, but this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais, lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Ĩ hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Ũtige kũnyararithia wĩra wa Ngai. Wache kufanya kazi ya Mungu Wĩ idharauliwe. mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi, wacha kugawanisha kazi ya Conokera Bwana. wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana Na wĩtherie. na ujitakase. We have counted one too many, but this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais, lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ũngĩenda kũnyona kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũka tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Ĩ hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Ũtige kũnyararithia wĩra wa Ngai. Wache kufanya kazi ya Mungu Wĩ idharauliwe. mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi, wacha kugawanisha kazi ya Conokera Bwana. wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana Na wĩtherie. na ujitakase. We have counted one too many, but this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais, lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. Sawa. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV kũrĩa guothe ũkĩrĩ, ngakĩhoka ũkĩrĩ mwega. Niĩ ndĩkĩrĩ mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Kiumia, tũgagĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩtwakĩona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tabarĩra ti ĩngĩ nĩ Ngurunga-inĩ ĩrĩa tũkoragwo tũgĩkũrehera maũndũ megiĩ bũrũri witũ wa Kenya, tũkamenya harĩa tũkũthondeka bũrũri witũ wa Kenya na ũrĩa kũngĩkwo. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie maũndũ matiganĩte megiĩ watho wa Ngai wĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya tondũ nĩguo tũkĩrĩ. Na rĩu tũkĩrĩ na Archbishop John Gĩthire akĩrĩ in the house. Kende mũhe kanya akũgeithie we mwĩroreri na nĩgetha twanjĩrie tabarĩra ĩno ya Ngurunga-inĩ mathaa-inĩ maya. Na rĩu tũkĩrĩ live kũrĩa kwa Archbishop John Gĩthire mwena wa YouTube. No ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra hau in the comment section kĩũria gĩaku kana comment yaku, ona kũrĩa kwa 0742 38 38 38 oro ũndũ ũmwe na 0742 41 41 41. Wĩigue wĩiganĩire, nĩ tũkwendete. Ke twanjĩri tabarĩra itũ ya Ngurunga-inĩ. Good evening, Archbishop. Good evening to you. Yes. Nĩngwenda ũgeithie mwĩroreri. Ũrenda tũmĩke na Gĩthũngũ? Na tũgũthiĩ na Gĩkũyũ? O ũrĩa tũkwenda. Rĩu nĩ ũrĩa wakĩambia good evening na Gĩthũngũ. Ndamaka. Aya, kũhana atĩa hwaĩ-inĩ wa Gũtirĩ ũmũthĩ? na ũru. Tondũ Gĩthũngũ gĩakwa gĩtikĩraga ciugo ithatũ. Rĩu ndahota kwĩhĩngĩca, ke tũgĩthiĩ tu na Gĩkũyũ. Tũthiĩ na Gĩkũyũ. Mwathani arogocwo mũno. Mũkĩrĩega eroreri na athikĩrĩria a tabarĩra ĩno ya Ngurunga-inĩ. Nĩ ngatho Susan Wanjiru nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩrĩ, na ngoiga nĩ ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri tabarĩra-inĩ ĩno itũ ya Ngurunga-inĩ. Ngai amũrathime mũrĩ o harĩa mũrĩ, mwĩharĩirie gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ũrĩa wĩna ibuku na karamu akĩoe akandĩka maandĩko marĩa tũthomaga na marĩa tũrathoma, tondũ nĩ ndĩrerirwo nĩ makoragwo na ũteithio mũnene mũno kũrĩ andũ. Ona ũrĩa wĩna Bible oe. Na ũrĩa wĩna Bible oe. Tũgathoma hamwe. Tũgathoma hamwe nĩgetha ndagecirie nĩ ya mũtungatĩri ĩroiga ũrĩa ĩrenda. Na ngacokia ngatho nĩ kũrĩa ndatinda kũrĩa Njatha-inĩ, na nĩ twatinda na thayũ kũu twĩna ndungata iria tuma nacio cia Ngai, na tũgakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe kĩgongona. Ithuĩ tugaga kwĩ Ngai, na nĩ ndĩrera andũ ĩyo ti ngurunga ya tunyani, ĩyo kĩu nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngwenda twambe tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na ũndũ ũrĩa Ngai witũ atũthondekeire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha, Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mahinda maya, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. We nĩwe ũthuranaga, korwo nĩ andũ matũthuraga matingĩtũthura, no we nĩwe wamũranaga, korwo nĩ andũ mamũranaga matingĩtwamũra. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai, nĩwe ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Korwo nĩ andũ maheanaga ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku matingĩtũhe. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ngatho igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa programu ĩno ya Ngurunga-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe twĩ nao matongoretio nĩ Susan Wainaina. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Arĩa othe megũtũthikĩrĩria me guoko-inĩ gwaku na marĩ ũhoti-inĩ waku. Twarana hamwe na ithuĩ na ũtũrathimĩre kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Koguo mwĩroreri wĩikare hau twarĩrĩrie maũndũ megiĩ watho wa Ngai wĩgiĩ bũrũri. Ngai endaga atĩa? Ngai endaga bũrũri ũkorwo ũgĩikara atĩa? Na tũmenye kana bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũragĩikara ũrĩa Ngai arenda. Koguo rĩ, Bishop ngwenda gũkũria kĩũria kĩa mbere. Kũringana na Bibilia rĩ, nĩ mawatho marĩkũ magĩrĩire gũtongoria bũrũri? Ah, nĩ wega mũno mũno Wanjirũ nĩ tondũ kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na nĩ kĩa ũhotani wa Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩa kwarĩria andũ a bũrũri wa Kenya. Na nĩ wega nĩ tondũ watho wothe wa bũrũri ũkoragwo ũthondeketwo kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ kũnyararwo nyararagwo, na nĩ kwagararwo wagararagwo, na nĩ kunwo unagwo. Ndahũthĩra ciugo cigana? Nĩ kũnyararwo nyararagwo, nĩ kunwo unagwo, Na kũnyararwo. Na kũnyararwo. Kũnyararwo, kunwo, kũhũthio na kũirwo. Watho ũcio watho ũcio ũkoragwo arĩ watho wa Ngai. Na no tũgũthiĩ tũgĩthomaga o kahora kahora nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ atũrathimĩire tabarĩra-inĩ ĩno ya Ngurunga-inĩ nĩgetha tũigue na tũthikĩrĩrie wega. Na no nyende kũingĩria mwĩroreri kana mũthikĩrĩria wa tabarĩra-inĩ ĩno ya Ngurunga thĩinĩ wa Thimo 9, na nĩ ngwenda kwambĩrĩria karaini ka 7. Thimo 9, na nĩ tũgũthoma tũmĩraini tũigana ũna thĩinĩ wa thimo-inĩ ĩyo, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ ingĩenda gũtarĩria na njĩra ya wariĩ na ĩkorwo ĩrĩ na hinya mũingĩ wa Ngai, na ũrĩa ũkũigua aigue, ũrĩa ũkũnyita anyite, ũrĩa ũgũkararia akararie. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thimo 9 kwambĩrĩria 7, ũrĩa wa gũtaara mũtendi nĩ njono ethũgũragĩra. Mũndũ wa gũtaara mũndũ ũrĩa mũtendi nĩ njono ethũgũragĩra. Mũtendi nĩ? Mũtendi rĩ, nĩ mũndũ ũtaiguaga, nĩ kĩmaramari kĩa ũndũ. No ũheo wĩra ũkorwo wĩ CEO handũ, no ũkorwo wĩ CEO mũtendi. No ũheo handũ ũkorwo wĩ chairman wa mũnanda, no ũkorwo wĩ chairman wa mũnanda mũtendi. Mũndũ ũtaiguaga, mũndũ ũtathikagĩrĩria, mũndũ wĩgũthaga gĩthũri. Ta rĩu mũthamaki Nebukadinesaru rĩ, arĩ mũndũ mũtendi. Mũthamaki Dario ndarĩ mũtendi, no nĩ arĩ mũte ndi ĩkarĩkia hanini. Twanyitanĩra. Tondũ arĩ o mũndũ wathikagĩrĩria uge wa Ngai. Ũguo rĩu mũndũ mũtendi rĩ, nĩ mũndũ, mũndũ mũtendi nĩ njono ethũgũragĩra, na wa kũrũithia mwaganu nĩ egĩragĩra kĩmeni. Ũngĩthiĩ kũrũithia mũndũ mwaganu, e wathani-inĩ, wĩgĩragĩra kĩmeni, no ũthiĩ kũni, no ũninwo. Mũndũ wothe wĩna hinya, ũngĩthiĩ kũmwĩra ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ona ũmwĩre watho wa Ngai ũroiga ũũ, hinya wa Ngai ũroiga, kiugo kĩa Ngai kĩroiga ũyũ, wĩgĩragĩra kĩmeni. No ũninithie nginya nyũmba yaku. Tondũ andũ matiendaga kwĩrwo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ona athamaki rĩrĩa ũigua nĩ mataragwo, matiendaga kwĩrwo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mendaga kwĩrwo mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Nyahururu ya kĩanda andũ othe maroiga nowe. Membure ya rũgongo andũ othe maroiga nĩwe mũthamaki. Mendaga maũndũ macio ma kwambarario. No mũndũ wa kwaria ũrĩa kũrĩ ndaiguagwo, ona nĩ wĩra abutagwo. Na no arehithĩrie nginya nyũmba yake thĩna. No arehithĩrie nginya rũciaro rwake thĩna. Watho wa Ngai rĩ, ũkoragwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na mũndũ ũrĩa wa gũthiĩ gũtara mũndũ mwaganu nĩ kũrũithio arũithagio. Noguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩreka atĩa? Kĩroiga. Ũngĩrũithia mũndũ mwaganu, wĩgĩragĩra kĩmeni. Na kwĩgĩrĩra kĩmeni, wĩgĩragĩra kĩmeni kĩruo. Ciana ciaku no ikwage, mũtumia waku no akwage, mũthuri waku no akwage, no wage mũtumia waku kana wage mwana waku wa irigithathi kana wa mũico, ũkorage nĩ aninirwo tondũ wathiĩ gũtara mũndũ mwaganu, mũndũ ũtaiguaga, mũndũ mũtendi, na wathiĩ kũmwĩra ũrĩa watho wa Ngai ũroiga, wathiĩ kũmwĩra ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ũguo wĩgĩragĩra ruo na wĩgĩragĩra thĩna. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tiga kũrũithia mũtendi, gũthũra ndagagũthũre, rũithia mũndũ mũũgĩ nake no akwende. Wanyita? Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ rĩngĩ mategũtindanĩra na mũndũ, makoragia atĩrĩ, kamũndũ ũyũ atonaga mũndũ wa kũmũtara. Nĩũĩ baba, baba wa mũndũ no arware na andũ matimenye? Nĩũĩ mũthamaki wa bũrũri no arware na andũ matimenye? Tondũ gũtirĩ mũndũ wa kũmwĩra, we nĩ tũthiĩ harĩa ĩ ũkarorwo kana wĩna rĩrĩ, wĩna ciũtũ cia magũrũ, tondũ mũkinyĩrĩre ũrĩa ũrakinya rĩ, magũrũ maku nĩ marathu. Andũ no maremwo nĩ gũkwĩra, no andũ nĩ meraga mũndũ mũgĩ, makamwĩra tiga kũgerera njĩra ĩno, tondũ nĩ gũkwenda ĩgũkwenda na nĩ gũkũnyitũkia gũkũnyitũ. No Ũguo ningĩ nĩguo to nginya mũtongoria akorwo basi akĩrĩ na ũgĩ nĩgetha akorwo agĩtĩkĩra gũkorektwo. Mũtongoria rĩngĩ nĩ akoragwo na ũgĩ, no nĩ kũringanaga. Ta rĩu rĩ, athamaki arĩa mekuo thĩ ĩno rĩ, ndũrĩ ũngĩatha, ndũrĩ mũndũ ũngĩra ũndũ agũthikĩrĩrie. Ta rĩu mũthamaki ta wa Amerika rĩ, githĩ ndegũthĩte gĩthũri no egwaka quarantine gũkũ Kenya? Ta thiĩ ũgerie kũmũtara, ũmwĩre mũthamaki ndũgwaka quarantine gwitũ Kenya. Ndangĩigua. Arakũria wĩna kĩ, woka na njeti ĩrĩkũ nĩgetha ũndare, ũikaraga nyũmba ĩtariĩ atĩa, we wĩũ, baba wanyu nĩ oĩkaine nyũmba kumi, guka wanyu arĩ ũ? Ndangĩtarĩka. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wa gũtara mũtendi nĩ njono ethũgũragĩra, na wa kũrũithia mwaganu nĩ egĩragĩra kĩmeni. Tiga kũrũithia mũtendi, gũthũra ndagagũthũre, rũithia mũndũ mũũgĩ nake no akwende. Mũndũ mũũgĩ nĩwe ũrũithagio, na mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, nĩguo o thimũ ĩno yugaga. No mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru, nĩguo maandĩko ma Ngai moigaga. Mũndũ mũũgĩ mũtare na nĩ ekũũhĩga makĩria, mũndũ mũthingu mũrute na nĩ ekwĩyongerera wĩruti. Ũngĩthiĩ gũtara mũndũ mũthingu rĩ, nĩ kũnyihanyihaga, ongagĩrĩra wĩruti ũrĩa ararutwo. Ũguo rĩ, watho-inĩ wa bũrũri rĩ, nĩ ũrĩa andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩtarana na andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩheana ciugo cia ũgĩ, either marĩ athĩnjĩri Ngai kana marĩ anabii kana marĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Tondũ Ngai erire Musa atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ gwaka hekarũ rĩ, thiĩ wake hekarũ na andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Onaguo bũrũri wakagwo na andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, wakagwo na andũ arĩa manaruta wĩra, na andũ arĩa manaigua, na andũ arĩa manona. Tarĩu kwĩ hĩndĩ kwarĩ kuo hĩndĩ ya corona, na nĩ taho tũrorete. Kwarĩ Rĩrĩa andũ marĩ kwarĩ CS, quarantine. kwarĩ CS warũgamaga wetagwo Mũtahi, ahanaga Goliathũ wa Kenya ihinda rĩu, tondũ nĩ gũtangatha atangathaga ikuũ, gwakua tano, Ngai Ngai, gwakua 7, gwakua 10, andũ othe makoragwo metereire. Niĩ nĩ ndirikanaga ngĩrũgama ithenya-inĩ kĩgongona-inĩ, ngiuga mũndũ ũyũ nĩ atige gũcoka kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Goliathũ kũguoyohia Aisiraeli. O mũthenya gũtirĩ riboti ĩngĩ araheana, andũ makaguoyoha ĩ, na magagĩthiĩ ona mbere na kwĩhinge, na hĩndĩ ĩyo mehingĩra rĩ, kũrĩ o tũindo tuoraga twa bũrũri, kũrĩ o tũ donation twaheanagwo na tũkora mũno, tondũ nĩ mwĩhingĩrĩte, mũtiroimaga, mũtiroimagara. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũndũ mũũgĩ mũtare nĩ ekũũhĩga makĩria, mũndũ mũthingu mũrute na nĩ kwĩyongerera wĩruti. Nĩ wanyitanĩra? Ta reke tũthome raini ya 10, twambe twehere thĩinĩ wa thimũ, tondũ twĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai egũgĩtũteithia twarie. Gwĩtigĩra Jehova nĩkuo kĩrutĩrĩrio kĩa ũũgĩ ũrĩa wa ma. Andũ arathiĩ gũtara rĩ, mena gwĩtigĩra kwa Ngai. Mũndũ wothe wĩtigĩrĩte Ngai nĩ arĩ matũ ma kũigua na nĩ athikagĩrĩria. Gwĩtigĩra Jehova nĩkuo kĩrutĩrĩrio kĩa ũũgĩ ũrĩa wa ma, na kũmenya ũrĩa ũmwe mũtheru nokuo kũgĩa na mbuguĩro. Ũguo watho wa bũrũri no nginya ũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ metigĩrĩte Jehova. Nĩ andũ metigĩrĩte na mena ũgĩ ũrĩa wa ma. Ũgĩ ũrĩa wa ma rĩ, warĩtie ũhoro waguo nĩ Daudi thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, atĩ ũgĩ ũrĩa wa ma ũheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ona ũthamaki o wothe na ũruti wa wĩra o wothe ũheanagwo nĩ Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo ũgĩ ũrĩa wa ma nĩguo gwĩtigĩra Jehova. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Kĩambĩrĩria gĩa ũtugi wa Ngai nĩ kũmenya ũgĩ ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ. Naguo ũgĩ ũrĩa wa ma ũheanagwo nĩ Ngai, na nĩkuo gwĩtigĩra Jehova. Bũrũri rĩ, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Thimo rĩ, nĩ ngwenda kũũringithania na mũndũ mũka kĩrimũ. Mũndũ mũka kĩrimũ nĩwe wambũraga mũciĩ wake na arũgamaga reke tũthome maandĩko igũ ũrĩa maroiga. Arũgamaga nginya magomano-inĩ ma njĩra, akoigagĩrĩria mũciĩ wake, akoigagĩrĩria mũthuri wake, akoigagĩrĩria mũtumia wake, na akaruma na ciugo iria ciothe ekwenda. Bũrũri ũringithanĩtio na mũndũ mũka wambũkĩrĩra ũgĩtongorio nĩ mũndũ ũtarĩ mbuguĩro. Bũrũri nĩ ndĩũringithanagia na mũndũ mũka ũtarĩ mbuguĩro ũgĩtongorio nĩ andũ matangĩtarĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Timothea arĩtie ũhoro wa tũmũndũ mũka tũu tũtarĩ mbuguĩro. Nĩ kũrĩ andũ akumagara mũthenya na ũtukũ matarĩ mbuguĩro thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Ona ũngĩthiĩ kũmahe watho wa Ngai matingĩũigua, ona ũngĩthiĩ kũmera ũrĩa Ngai arenda matingĩgũthikĩrĩria, tondũ matirĩ mbuguĩ na ũgĩ ũrĩa wa ma rĩ matirĩ naguo. Ũgĩ ũrĩa wa ma rĩ ũheanagĩrwo igũrũ, ũthamaki ũyũ menaguo ũheanagĩrwo igũrũ, no nĩ mokĩte makanyarara ũrĩa ũmahete ũthamaki ũcio, nĩ mokĩte makanyarara mwene kũheana ũgĩ ũcio na mwene kũheana ũhoti ũcio. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 12, nĩ twarũga kũu kũngĩ: wakorwo wĩ mũgĩ, ũgĩ ũcio nĩwe mwene ũrĩgunaga, na wakorwo wĩ mũtendi rĩ, thĩna ũcio nowe ũrĩkuagĩra. Nĩ twanyitanĩra? Thĩna ũcio nĩwe ũrĩkuagĩra, tondũ rĩu thĩna wa ũrimũ rĩ ũgũkuĩra nginya nyũmba yaku ũrimũ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa laini ya 13. Mũndũ mũka ũrĩa kĩrimũ nĩ wambĩrĩrĩka, nĩ mwagu ũgĩ, o kwaga ndarĩ ũndũ amenyete. Nake nĩ gũikara aikaraga thĩ mũromo-inĩ wa nyũmba yake, agaikaragĩra gĩtĩ itũũra-inĩ harĩa hatũgaraire mũno, hatũgĩrĩire mũno, nĩguo agũtũkagĩre, nĩwanyita, agũtũkagĩre andũ arĩa mekũhĩtũka, arĩa megwĩthiĩra merekeire na njĩra, akameraga atĩrĩ, mũndũ o wothe ũtarĩ mũũgĩ ta nĩ akerũre atonye gũkũ. Ũrĩa ningĩ wagĩte wĩcirio we akamwĩra, nĩwanyita, ũrĩa wagĩte wĩcirio akamũhe ũhoro. Mũndũ wothe ũtarĩ mũũgĩ, mũndũ wothe ũtarĩ na ũmenyo, nĩwe ũngĩhingũra mĩrango ya mawaganu ya bũrũri. Nĩ agũikara thĩ anĩrĩre, niĩ bata nĩ mũnengere cia maitho, bata nĩ mũnengere cia mũhuko, no itonyero nĩ ihingo. Ũguo mũndũ mũka nĩwe ũhingũraga itonyero rĩa mũciĩ wake rĩgatonywo. Na rĩu rĩ, kũringana na ũguo ũrauga, ũhoro wa mũtumia ũtarĩ mũũgĩ rĩ, mũtumia ũtarĩ mũũgĩ agakũra mũciĩ wake. Kenyingĩria ũndũ ũyũ wa rĩrĩ, President William Ruto nĩ aretĩkĩra Trump arehe kana etĩkĩrie andũ ake moke quarantine gũkũ bũrũri witũ wa Kenya. Na bũrũri wa Uganda nĩ wĩrĩga gũthiĩ ku approachwo, nĩ ma approachirwo no gũtiamenyekire kana nĩ kũrega maregire. No uge President William Ruto nĩ kũhingũrĩra arahingũrĩra kana kũrekereria bũrũri witũ wa Kenya nĩ ta mũtumia kwanĩrĩra ũyũ? Aranĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ ta mũndũ mũka ũyũ wambũkĩrĩra, akanĩrĩra akoiga, na ithe tiguo maandĩko maroiga, mũndũ mũka ũrĩa kĩrimũ nĩ wambĩrĩrĩka, nĩ mwagu ũgĩ, o kwaga ndarĩ ũndũ amenyete. Nake nĩ gũikara aikaraga thĩ mũromo-inĩ wa nyũmba yake. Mũromo-inĩ wa nyũmba yake rĩ, nĩ kuga atĩa? Nĩ rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Ũngĩhingĩrĩria andũ rĩingĩrĩro-inĩ matingĩingĩra, ũngĩhingũrĩra andũ rĩingĩro-inĩ nĩ mekũingĩ nĩ mekũingĩra. Na haha rĩ, ũririkane mũndũ wa Ngai wetagwo Gideoni, werutwo werirwo nĩ Ngai arute magongona maita maigana, igongona rĩa kũmomora magongona ma ngai cia ithe, na rĩmwe akĩrwo arĩrutĩre kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Ũguo rĩingĩrĩro nĩ rĩrĩ hinya warĩo na nĩ rĩrĩ ũhoti warĩo. Ũguo nĩ haroneka hena gathĩna keho, Wanjirũ, na arĩa othe maratwĩrorera thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya ngurunga, nĩ haroneka nĩ harĩ na gathĩna keho thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Kwĩ mũndũ mũka ũikarĩte rĩingĩrĩro-inĩ handũ ha kũhingĩrĩria. Akahingũrĩra mathĩna mothe nginya ma GMO nĩ maingĩrĩte, nyamũ ciothe cia gĩthaka cia Ebola nĩ cingĩrĩte, ũru wothe na waganu wothe na andũ othe kũheo ibandĩ na matakinyĩtie matukũ marĩa magĩrĩire nĩ ũingĩhĩte. Tondũ rĩrĩ, tũtingiuga atĩ andũ matikaheo citizenship ya Kenya, tondũ na ithuĩ no tũrabatara andũ arĩa aitũ me mabũrũri ma nja maheo citizenship, na nĩ kũrĩ kũndũ mũtangĩheo na mũngĩtũra. Ũguo rĩ, nĩ mũrango ũhingũrĩtwo wa ruo na thĩna na maithori ũhingũrĩtwo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na tondũ wahingũrwo rĩ, ũrahingũrwo na mathĩna maingĩ. Ta rora wone kuma rĩrĩa mũthamaki William Ruto aikarire gĩtĩ-inĩ, kwahingũrirwo kĩwanja kĩa arũme kwa arũme. Ngai agĩteithia Trump nake agĩikara, ũndũ ũcio ũkĩhana ta wathira. Nĩ twanyitanĩra. Gũkĩhingũrwo ũhoro wa GMO, gũciaragwo waru nene ĩtagwo Kĩmani na ĩngĩ nene ĩtagwo Wanjikũ. Ndaiguire ĩgĩtwo Wanjikũ thoko, kĩwaru kĩigana gĩtahana na gĩtĩtariĩ, indo cia GMO, na nĩ iria tũtakoretwo tũĩ ũhoro wacio. Ũguo mũndũ mũkoyũ ũikaraga mũrango-inĩ gwake ahingagĩrĩria ũru ndũkaingĩre, kana akahingĩrĩria ũru ũingĩ Wĩingĩre. Ũingĩre. Ũguo nĩ tũbatiĩ kũgĩa na ũgĩ ta bũrũri na tũhoere bũrũri wa Kenya, tondũ mũciari witũ nĩ ararekereria maũndũ maingĩ mũno maingĩre, nĩ ararekereria ũru mũingĩ mũno ũingĩre. Na haha rĩ, no hakorwo hena thĩna mũno, tondũ mũthiro wa mũndũ ũkĩambĩrĩria wambagĩrĩria na ruo rwa mĩrimũ, mũrimũ wa gũthira na mũrimũ wa mũthiro ũrekagĩrĩrio thĩinĩ wa bũrũri ona mũthamaki akĩehera gĩtĩ-inĩ. Daudi tiga nĩ gũkaya akaĩire Ngai, akĩrĩrĩra Ngai wa igũrũ, agĩthiĩ akĩruta igongona harĩ mũndũ wetagwo Arauna Mũjebusi, mũthiro ũcio no ũngĩamũkorire, tondũ Ngai nĩ erekeire kũnina anake na irĩtu. Na maandĩko moigaga thutha wa ithaa rĩmwe makuaga anake 70,000 thutha wa wanawa. No Daudi akĩmenya, akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ ndona ndĩ hairũ, niĩ nĩ niĩ njĩhĩtie. Njĩhĩtie. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai ahingĩte mũrango wa kwĩrira kũrĩ athamaki, kũrĩ atongoria, kũrĩ ahunjia, kũrĩ andũ a mũthemba wothe. Ngai witũ ũrĩa njaragia ũhoro wake ndahingĩte mũrango wa kwĩrira. Mũthamaki angĩrira, Ngai nĩ ekũmũigua. Mũtongoria o wothe, CS o wothe angĩrira, Ngai nĩ ekũmũigua, tondũ na thutha wa Daudi kwĩrira na kwĩmenya na gwĩtaũkwo, bũrũri wake mũthiro ũgĩthengio. Nĩguo. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, tondũ twaingĩria ũhoro ũyũ wa Ebola rĩ, Ebola, andũ aya marwarĩte Ebola mekũrehwo bũrũri witũ wa Kenya, makorwo magĩikio quarantine. Kũringana nawe rĩu, tondũ tũtirĩ na wĩki rĩ, rĩu we ũrũgamĩrĩire kanitha rĩ, tũgwĩka atĩa tũrĩ ta a Kenya arĩa tũtarĩ na mĩgambo, tũtangĩhota kwaria kũregana na ũhoro ũyũ, tondũ atongoria nĩ magĩkĩra ũndũ ũyũ mũkonde, andũ aya makorwo magĩũka, ithuĩ tũrĩ ta Kenya tũgwĩka atĩa? Akenya twĩna wĩki, nĩ tũhoyaga Ngai ũiguaga, na gũtirĩ ũthamaki Ngai atagarũraga, na gũtirĩ ũthamaki Ngai atahandaga, gũtirĩ ũthamaki Ngai atarehage, na gũtirĩ ũthamaki Ngai atahandaga na atathengagia. Nĩ tũrĩ na wĩki, tondũ Ngai witũ ndagĩte gũtũigua, Ngai witũ ndagĩte gũtũthikĩrĩria. Nĩ twaga wĩki na nĩ twaga ũndũ tũngĩka. Kwĩ hĩndĩ Daudi ateng'eririo nĩ Saũlũ, na ũhoro ũcio nĩ ndĩwaragia mũno. Na rĩrĩa ateng'eririo nĩ Saũlũ mũno rĩ, Saũlũ agĩthiĩ kũhĩta Daudi o ihĩta-inĩ rĩake rĩ, nĩ mathire kũndũ ngurumo-inĩ, kũndũ kũraihu mũno, na Saũlũ agĩkĩrĩrwo rũirigo nĩ thigari ciake raini ta inyanya, e harĩa gatagatĩ handũ atangĩkinyĩrĩka. No Daudi nĩ athire nginya ho. Daudi athire nginya harĩa Saũlũ akomete, nĩguo maandĩko moigaga. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa warĩ mũteithia wa Daudi akiuga, "Ndekereria thecithanie mũthamaki ũyũ thĩ na itimũ, nĩ ruo na nĩ kĩeha. Na ngũmũthecithania maita maigana." Merĩ. Daudi akĩmwĩra, "Ĩhĩ, tiga, ithuĩ na tũngĩremwo nĩ kũraga Saũlũ rĩ, Ngai nĩ ekũmũraga." Daudi ũguo ndaitire kĩ. Ithuĩ tũtirĩ na hinya wa gũita thakame, tũtirĩ na hinya wa kũragana. Bũrũri witũ ti wa ũragani, nĩ gũkorio tũkoretio ũragani. Bũrũri witũ ti wa kũninana, nĩ gũkorio tũkoretio kũninana. Na bũrũri wa Kenya nĩ watha. Tũtirĩ na hinya wa gũkararia quarantine ĩyo ndĩgakwo, no twĩna hinya wa kwĩra Ngai tũtirenda. Twĩna hinya wa kwĩra Ngai Twĩke ũguo. tũtirenda. Na tondũ Ebola nĩ airborne, nĩguo ngĩigua, niĩ ndiũĩ ũhoro ũcio wayo Ĩĩ, nĩ mũno. airborne. Nĩ airborne. Airborne nĩ kuga atĩa? Ĩciarĩirwo rĩera-inĩ. Ĩragwatanio na rĩera. O nĩ ya gũciarĩrwo rĩera-inĩ. Ndĩthiaga mataneti ĩno, tondũ nĩ ya gũciarĩrwo rĩera-inĩ, ti ya gũthiĩ mataneti rĩ. Ũguo noguo tũkũrekia ciugo rĩera-inĩ rĩrĩ. Itũngane rĩera-inĩ, tũmenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, tondũ Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ aiguaga, na Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ athikagĩrĩria, na tũtiretigĩra Trump. Trump tiwe mwene thĩ, na andũ a Amerika mũigue, tũtiramwĩtigĩra, tiwe mwene thĩ, na aroigire nĩ ekũragana tũnine tũthire, takĩrĩ we mwene thĩ kawe ũgũtũra. Ngai nĩ egũtũrĩrĩra. Nĩwanyita? Ĩĩ. Onake ndegũtũra. Mbeca ciaku itirĩ ũndũ iroiga, ũtonga waku ndũrĩ ũndũ ũroiga. Hinya wa Ngai nĩguo ũrathamaka thĩ, ũtorania wa Ngai nĩguo ũrathamaka thĩ, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũthamaka thĩ. Ona thamaki aya othe ũrona magĩtĩa no magaturia iru moige ũrĩa nĩ mwathani na ndoyaga ihaki. Mahaki marĩa mahakanĩtwo nĩgetha quarantine yakwo, aya nĩa makoimbũra moige ĩ ũrĩa mwathani ũrĩa ũtoyaga mahaki ma quarantine. Ũguo ũndũ ũcio ũkangenia mũno, ĩ ũcio mwathani ũrĩa ũtoyaga ihaki rĩa nĩgetha GMO ingĩrio bũrũri, ĩ ũcio mwathani ũrĩa ũtoyaga ihaki nĩgetha ũtongoria wa geizimu ũthereme bũrũri-inĩ. Nĩ makoiga tondũ twetereire Jesu mũthamaki ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Haya, na rĩu rĩ, Ngai arabatara kĩ kuma kũrĩ atongoria aitũ? Tondũ tũrakĩmona nĩ marathiĩ na mbere kũrakaria a Kenya kũringana na ũrĩa tũrakĩona. Nĩkĩ Ngai arabatara kuma kũrĩ atongoria aitũ? Ngai witũ arabatara andũ menyihie na andũ magarũrũkĩre Ngai, na matige gũita thakame, matige kũraga atumia, matige kũruta mahu, ciana itige kũragwo. Bwana asifiwe sana. Andũ matige kũhoya mĩhianano, andũ mehoke Ngai. Ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Ĩĩ. Na ũmenyere ndikae kũhiũkĩrwo, no ndahota gũciambia kĩgongona-inĩ. Haya, ũgwati wa gũtigithũkania ũtongoria kana wathani na ũũgĩ wa Ngai rĩ, nĩ kĩ? Nĩ kũrĩrwo mũragĩrwo na mũkomĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Na ũhoro ũcio nĩ ndĩwarĩtie mũno kĩgongona-inĩ. Kwĩ hĩndĩ ndarũgamire ngĩra andũ atĩrĩrĩ, bũrũri nĩ womĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, na bũrũri kũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai wambagĩrĩria na harĩa ũtongoria-inĩ, ũgoka ũikũrũkĩte ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Rĩu nginya mũndũ wa kũrĩmia ibuti nĩ arakaya, tondũ bũrũri wĩ wothe nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta kwaga ũgĩ wa Ngai ũgĩtongoria kĩrĩndĩ. Ta rĩu niĩ ingĩaga ũgĩ wa Ngai na kanitha ũrĩa Ngai witũ ahete, ona ũtarĩ wa andũ aingĩ, andũ acio 5 Ngai anengerete, andũ acio 500 Ngai anengerete, andũ acio 10 Ngai anengerete, no menye nĩ magũrũkaga magathama othe. Kĩrĩndĩ kĩa Ngai nĩ kĩa Ngai, makũra othe online, magathiĩ makoiga Gĩthiri must go, na ndimakaga. Na magacoka. Ndokaga kuo tene, ngoiga Gĩthiri e haha tene na tene nginya Jesu agĩre kĩ kanitha. Kanitha. Na ũgatuĩrwo na cira na ũkarĩrwo na maũndũ maingĩ mũno mangĩ mama na mangĩ ma maheni. Ũguo mbara icio itũrĩte kuo, ũngĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai wĩ mũrĩithi kana wĩ mũthamaki, rũru nĩ kũharagana rũharaganaga, ũru nĩ kuonekana wonekanaga. Na kũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, nyamũ ndĩani nĩ cionaga gwa gũka kũrĩa na kũnyua. Na nyamũ ndĩani thĩinĩ wa kĩroho ũmenye nĩ mũcukani ũrĩa warĩtie ũhoro wake thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12, rĩrĩa igũrũ Saitani, rĩrĩa igũrũ rĩonire Saitani nĩ aharũrũkio thĩ, igũrũ nĩ gũcaya rĩacaire, rĩkiuga, ũiĩia wakwa ĩ, kaĩ thĩ kũrĩ na haro ĩ, kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ aharũrũkio kũ Gũkũ. Igũrũ rĩkĩrũthĩrĩria rĩkĩona o nĩ harĩ na thakame ĩna hinya ya gũtoria mũcukani ũyũ waharũrũkio mũhuro wa riũa. Igũrũ rĩu rĩkĩgarũra mĩario. Ũguo igũrũ rĩrĩ rĩheanaga ũthamaki no rĩgarũre ũthamaki. Igũrũ rĩrĩ rĩagarũrire mĩario no rĩgarũre ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ, ti ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ na ũrĩa wĩ bũrũri wa Kenya na ũrĩa wĩ mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Igũrũ rĩrĩ rĩa Ngai no rĩgarũre ũthamaki, tondũ igũrũ rĩagarũrire mĩario rĩkiuga, ũiĩia wakwa ĩ, kaĩ thĩ kũrĩ na haro ĩ, kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ nĩ aharũrũkio kĩ Gũkũ. Nĩ aharũrũkio gũkũ thĩ. Igũrũ rĩkĩgarũra mĩario rĩkiuga, no rĩrĩ, nĩ marĩhotanaga na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme, nĩ marĩhotanaga na ũira wa tũnua twao. Ũguo tũgĩe na ũira wa kuga Jesu nĩ ahotanaga, thakame ya Jesu nĩ ĩhotanaga, ũnene wa Ngai nĩ wonekanaga, na ũndũ ũcio nĩ ũgũtũtoranĩria. Na rĩrĩ- Angĩkorwo tarĩu reke ngũtue hanini, angĩkorwo Ebola nĩ airborne disease, ona mũgambo ũyũ tũraria nĩ airborne. Gwĩ kũndũ ũgũthiĩ ũmomore, na gwĩ kũndũ ũgũthiĩ ũthũkie, na gwĩ kũndũ ũgũthiĩ ũhande, tondũ nĩ mũgambo na wĩ rĩera-inĩ. Na rĩu bũrũri witũ wa Kenya rĩ, tondũ tũrakĩoneka nĩ tũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai rĩ, tũngĩcokia na njĩra ĩrĩkũ ona atongoria aitũ marega gũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Nĩ ngwenda rĩrĩ tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thama 18. Andũ aya twambe twehere thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, tũingĩre Rĩa Thimo. Rĩa Thimo, sorry, tũingĩre thĩinĩ wa Thama 18. Na Thama rĩ, nĩ nĩ gũthama. Ĩĩ. Thama nĩ Rĩrĩa gũthama. Isiraeli mathamire. Ĩĩ. Ndaigua nĩ ũĩ maandĩko, Ngai akũrathime na gũkĩmenya maandĩko. Tũthome Thama 18. Ĩĩ. Twambĩrĩrie verse 20, na ndirĩ na mbairũ yakwa, ndiũĩ kũrĩa ĩthire. Kĩgata. O thengiũ, nĩ wega gũcaĩra mũhunjia. Na ũmenyerere mũhunjia ũmũthĩ nĩ kĩrĩa haya. Thama 18 rĩ, kwambĩrĩria 20. Ĩĩ. Na no twambĩrĩrie nginya na 18. No reke twambĩrĩrie thĩinĩ wa Thama 18 20, ke twambĩrĩrie 20. Gaka nĩ karĩkũ? He tũngĩ tũtahotaga kũhũthĩka. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na ũmarutage irĩra cia watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo. Andũ nĩ marutwo kĩrĩra kĩa Ngai, kĩa watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩ Akũrũmĩrĩra. Ona mawatho make, ona ũmonagĩrĩrie mĩthiĩre ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiaga nayo, ona wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrutaga. Nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrutaga. Wĩra ũrĩa bũrũri ũraruta rĩ, wĩna Ngai. Mahaki marĩa andũ marahakwo rĩ, na marahakana rĩ, mena Ngai. Kũgũrwo kũrĩa andũ maragũrwo nĩgetha mathurane rĩ, kwĩna Ngai. Mekuonererio nũ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mekuonererio nũ wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ atĩrĩ, thĩinĩ wa andũ aya rĩ, wĩthurĩre andũ amwe arĩa ahoti metigĩrĩte Ngai. Gũkuoneka a andũ aya metigĩrĩte Ngai na aria a ũhoro wa ma, aria a ũhoro Wa ma. Mũndũ ũtarĩ na ũhinga. Ta rĩu nĩ tuonire kwagĩa na mũgomo wa matatũ Kenya. Kenya no ĩgũthekie wĩhithĩte. Kenya mũndũ endaga gũikara ehithĩte. Wagĩire na mũgomo wa matatũ, tũgĩcoka tũkĩrwo, twerirwo atĩa? Tweterere. Tweterere. Na twambire gũkorwo naguo thikũ 3. Ĩĩ, harĩ njĩra ĩrĩkũ ya gũtũma andũ moragwo Na nĩ tondũ wa njĩra ya mũgomo wa bũrũri? Na gũthũkia biacara cia Na gũthũkia biacara cia andũ. Na gũcokia ikonomi ya Kenya thĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na aria a ũhoro wa ma, aria a ũhoro wa ma mekuma kũ? Andũ a Ngai, ĩĩ ya andũ a Ngai ĩkoragwo arĩ ĩĩ, na ca ya andũ a Ngai ĩkoragwo arĩ ca. Niĩ ĩĩ yakwa nĩ ĩkorwo arĩ ĩĩ, na ca yakwa ĩgakorwo arĩ ca. Sa. Ingiuga ndigwĩka ũndũ, nĩ ndige gwĩka. Ingiuga nĩ ngwĩka ũndũ, nĩ njĩ Nĩ njĩke. Tondũ ũcio nĩguo ũndũire wa Ngai witũ. Maũndũ macio nĩmo mamwe ma marĩa magĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na arĩa mathurĩte kwamũkĩra kĩ ihaki, arĩa mathũire kwamũkĩra ihaki. Nĩ kũrĩ andũ mathũire mũno kwamũkĩra mahaki, tondũ ihaki rĩ, rĩtũmaga mũndũ atumumane maitho. Mũhakwo na mũhakani othe nĩ kũra moraga maitho, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Ta thikĩrĩria ũigue, na aria a ũhoro wa ma na arĩa mathũrĩte kwamũkĩra ihaki, ũmatue anene gũkĩra arĩa angĩ, nĩguo mamarorage na maathage andũ ngiri o ngiri, na igana o igana, na mĩrongo ĩtano ĩtano, na ikũmi ikũmi. Nĩ andũ igana Kenya ũmũthĩ ũngĩnjĩra matiramũkĩra mahaki? Ũguo bũrũri wothe nĩ mũtumumanu, tondũ mahaki matũmaga mũndũ ore maitho. Mũhakwo na mũhakani makora kĩ? Makora maitho. Makora maitho. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ta rĩu na andũ arĩa moyaga mahaki manoraga ndeco morokete kĩingĩ, manoraga ũnoru wĩho wa gwĩkindĩru. Nĩ irio cia mwana wene ciĩragwo inoragia mũndũ itina rĩmwe. We nĩ thimo ya Gĩkũyũ, irio cia maithori inoragia mũndũ ndacomorete. Ũkarigwo mũndũ ũyũ na nĩguo mũtongu kena kwa ciako katarĩ ya balance diet, nĩ mbeca cia mahaki. Nĩwanyita? Tondũ itigananagĩria mwĩrĩ na itigananagĩria meciria ma mũndũ. Itũmaga mũndũ ore Ore maitho. maitho. Nĩkĩo tũmaga wone gata kao rĩ, nĩ ta kahihinyĩtwo hau gagacomororoka, no nĩ mũndũ mũnene mũno. Niĩ ndora nyambaga kũrora gata ngamenya ũrĩa nĩ gata ka mahaki. Ĩĩ, ona ũngĩrora sector nyingĩ iria andũ mahakagwo rĩ, ũrore tũta kaga gũcuha ũguo, kaga gũcaga, ũngĩkona nda ya gũcaga, ĩyo nĩ ya mahaki. Aya. Nda ya gũcagia ũguo, nda ya mũthuri atĩ aramĩoya ũguo akamĩgĩra sterling-inĩ, ĩyo nĩ ya mahaki. Ĩrĩa ũroya ũguo. Ĩ, nda ũroya ũguo. Athekia. Nĩ ya mahaki, tondũ matũmaga nginya mwĩrĩ ũcong'ihe. Mwĩrĩ wa kũigananĩrio nĩ Ngai rĩ, ũrĩaga irio igakwagĩrĩra. No irio itarakwagĩrĩra cia mahaki, wambagĩrĩria kũgĩa na mĩrĩ ĩngĩ ũtaramenya na kũrĩa. Ũkanora kũrĩa gũtagĩrĩire. Ũkanora nda na mbere. Noraga nda na mbere, na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. No rĩu ĩyo nayo rĩ, to thiri ya ũhoro, no gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro. Nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ mũritũ. Ke ngũcokerera raini ya 21, eh? Thĩinĩ wa Thama 18, eh? Ningĩ atĩrĩ, thĩinĩ wa andũ aya rĩ, wĩthurĩre andũ amwe arĩa ahoti metigĩrĩte Ngai. Nĩ andũ aigana ahoti metigĩrĩte Ngai na aria a ũhoro wa ma na arĩa mathũrĩte kwamũkĩra ihaki? Mũndũ ũthũire ihaki, mũndũ ũthũire ihaki, ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa magegania mũno. Ũmũtue anene, ũmatue anene gũkĩra arĩa angĩ, nĩguo mamarorage na mathage andũ ngiri o ngiri, na igana o igana, na mĩrongo ĩtano ĩtano, na ikũmi ikũmi. O mũndũ akaheo kikosi gĩake gĩa kũro. Supervisor ndangĩheo kũrora andũ a foreman. Foreman ndangĩheo kũrora andũ a CEO. Nĩkĩo mathiaga magayanĩtio ũguo ũguo ũguo, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno. Rĩu ũhoro ũyũ wa kwamũkĩra mahaki rĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ ũrona ta wĩkuo kana ndũrĩ kuo? Wĩho. Rĩu nĩ ndakũhe ũgĩ wa kũroraga. Ũngĩgathiĩ wabici ciothe ũĩ nĩ iringanaga na mahaki, ũkarora tũta tũrĩa tũtongoretie, ndũkanamake. Nĩ tũrĩa tũroywo. Ũkamenya gaka gata nĩ karĩa gakwamũkĩra mahaki. Mwathani witũ arogocwo. Arokumio mũno Jesu Kristo, mũro wa Ngai. Na ũreke andũ acio matuithanagie andũ macira mao na mahinda mothe ma gũtuĩka atĩrĩ, atĩ ũndũ o wothe ũrĩa waneneha makũrehagĩre arĩ we, no rĩrĩ, maũndũ mothe marĩa manyinyi matuage cira wamo arĩ o. Kũngĩtuĩka ũguo-rĩ, we wahũthĩrwo nĩ maũndũ, mũtwarane, mũtwaranie mũrigo ũcio nao. Acio nĩ andũ arĩa mathurĩirwo Musa nĩ Jethero. No menye mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Jethero rĩ, tondũ ũramuona haha agĩtara Musa ũũ rĩ, kwĩ hĩndĩ aregire kuonera Musa njĩra. Maandĩko moigaga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Thama na gũcokerithia maathani, atĩ kwĩ hĩndĩ Musa amũthaithire akĩmwĩra, tũhũthĩrie mũrigo wa kũgera njĩra ya werũ, ũtuonere na ũtuonie kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgere kũgerera. Maandĩko moigaga akĩrega gũtuĩka maitho ma Musa, na akĩrega gũtuĩka maitho ma Isiraeli. Akĩrega gũtuĩka maitho mao. Na arega gũtuĩka maitho mao rĩ, Musa nĩ amũthaithĩte mũno. Maandĩko macio nĩ thomithĩtie mũno. Akĩmera rĩrĩa tũgathiĩ tũkinye rĩ, akĩra mũthoni, rĩrĩa tũgathiĩ tũkinye rĩ, twagĩrĩrwo nĩ maũndũ, nĩ tũgakũririkana, mũthoni we wakwa. Akĩrega na akĩrega, nake Ngai akĩiga ithandũkũ rĩa maathani magũrũ-inĩ ma Musa, tondũ nĩ marega kuonerwo njĩra nĩ mũndũ ũrĩa ũĩ njĩra hũthũ. Rĩkĩmatongoria na rĩkĩmakinyia. Rĩngĩ no age gũtongorio nginya nĩ mũndũ wa kwanyu. Nĩ kũrĩ mũndũ wa kwanyu ũtangĩtuĩka maitho maku. Nĩ kũrĩ mũndũ wa kwanyu ũtangĩtĩkĩra gũkuonia njĩra ĩrĩa agerire nĩgetha oimĩre, tondũ ndaretĩkĩra gũtuĩka maitho maku. No tondũ nawe wĩ mũhoi Ngai, ũgetĩkĩra ithandũkũ rĩa maathani rĩkũgĩe mbere nĩgetha rĩgũtongorie, na nĩ ũgũkinya, tondũ na Isiraeli rĩatongorio nĩ Musa nĩ rĩakinyire. Mũthoni ũyũ wa Musa etagwo Horabu na rĩtwa rĩngĩ. Mũthoni ũyũ wa Musa Horabu, onaga gũtongoria, onaga kuonera Musa njĩra, ithandũkũ rĩa Ngai nĩ rĩokire na rĩkĩgwa thĩ magũrũ-inĩ make, rĩgĩtongoria Isiraeli na rĩgĩtongoria Musa. Andũ anyu no maremwo nĩ kũmuonera njĩra. Andũ anyu no marege gũtuĩka maitho manyu. Athoni aku no marege gũtuĩka maitho maku. Ndũkanamake ona ũngĩgarũrũkwo nĩ athoni othe, tondũ rĩngĩ andũ nĩ makĩikanagia kũndũ kwĩrĩ gũtatũ. Athoni othe no makũgarũrũke, arata othe no makũgarũrũke, andũ anyu othe no makũgarũrũke, no ithandũkũ rĩa Ngai rĩhoke rĩgwe magũrũ-inĩ maku rĩgũtongoria rĩrĩo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkegũtha gĩthũri oige nĩ niĩ ndakinyirie ng'ania haha, oige nĩ niĩ ndakinyirie Wanjirũ haha, kana nĩ niĩ ndakinyirie Gĩthirĩ haha. Tondũ nĩ ithandũkũ rĩa Ngai rĩagũire magũrũ-inĩ maku rĩgĩgũtongo. Rĩgĩgũtongoria. Tondũ na Musa nĩ aregire gũtongorio nĩ mũndũ ũcio wetagwo Horabu mũthoniwe. Akĩrega na akĩrega gũtuĩka maitho mao. Na nginya kũndũ amũthaithaga akamwĩra, woi ndagũthaitha ĩ, tuĩka ũteithio witũ, tuĩka maitho maitũ, tũngĩgathiĩ kũrĩa Jehova atuonekanĩre nĩ tũgakũririkana na nĩ tũgagwĩka wega. Akĩrega akiuga, niĩ rekei nyinũke ngeyonanie kũrĩ andũ aitũ, mone ũrĩa ndunguhĩte, nĩguo maandĩko moigaga, mone ũrĩa ndĩ na hinya, mone ũrĩa ndĩ na ũcamba, mone ũrĩa thakarĩte, no niĩ ndingĩgĩa na time ya kũmuonera njĩra. Nĩ kũrĩ andũ ona bũrũri-inĩ mangĩkuonera njĩra, no matingĩkuonera nĩgetha ndũgateithĩke, na mena ũhoti na nĩ anyu. Ona nĩ kũrĩ andũ me kũrĩa Amerika na angĩ UK na angĩ mabũrũri matiganĩte mangĩkũhe marũa ũingĩre bũrũri ũcio, no ndangĩkuonera ĩ, ndangĩkũheithia. Na nĩkĩo kaingĩ ũkoraga mũtũrĩre-inĩ mũndũ ateithagio nĩ andũ ao, mũndũ ateithagio nĩ strangers. Nĩguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tuma ha nĩ twaingĩra kĩhunjinĩ. Nĩ waingĩra kĩhunjio gĩoka kĩarehe maũndũ maingĩ hamwe. Cokia, cokia mũtambo rĩrĩ. Na rĩu Raini. rĩ, na rĩu rĩ, tatwĩre atĩrĩrĩ, nĩ mũthingi ũrĩkũ wa kĩroho wagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo nĩguo bũrũri ũkorwo ũikarĩte thĩinĩ wa ũgitĩri kana rungu rwa ũgitĩri wa Ngai? Mũthingi wa kĩroho rĩ, no kũrũmia maathani 10 ma Ngai. Mũthingi wa kĩroho ti mũnene ũrĩa andũ meciragia, na nĩ mũhũthũ na ti mũritũ, no nĩ mũritũ kũrĩ andũ arĩa aganu, tondũ nĩ mũhũthũ. Wenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete rĩ, na nĩrĩo rĩathani rĩrĩa rĩohithanĩtie marĩa mangĩ mothe rĩ, ũcio akĩrĩ mũthingi. Wahingia watho wa Ngai rĩ, wage kũũragana rĩ, wage gũita thakame rĩ, wage gũtharania rĩ, wage gũcumĩkĩra indo ciene rĩ, ũcio akĩrĩ watho wa Ngai, no ũcio akĩrĩ mũthingi wa Ngai wahingia wĩgiĩ bũrũri. Ta njĩra atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũtũrĩte rĩ, nĩ mũthamaki ũrĩkũ ũrĩ waigua ena mũtumia ũmwe? Ti aingĩ mekuo, no No ti aingĩ. ti aingĩ. Niĩ Onanga gũtirĩ. Nĩ tũgũtuĩria tũtikoige gũtirĩ, na gũkorwo rĩngĩ nĩ kũrĩ. Ĩĩ, nĩtũgũtuĩria, no niĩ ndiguĩte. Okay, ũcio nĩ watho wa Ngai? Aca. Andũ maromirwo nĩ ũthiũ wa Ngai nĩkĩ? Haya, ta reke tũtigane na thamaki, tũke kũrĩ ahunjia. Ahunjia rĩ, nĩ aigana ũrĩa waigua wĩna mũtumia ũmwe? Ke twehere ahunjia tondũ ndĩ mũhunjia ĩ, hiyo tafakari ya baba. Ũcio nĩ watho wa Ngai? Watho wa Ngai ũroiga atĩa gatagatĩ-inĩ ka mũikarĩre wa mũndũ wa Ngai, gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki? Wathanĩtwo atĩa nĩ Paũlũ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Timotheo? Mũndũ ũrĩa erirĩria gũtungata andũ rĩ, athĩtwo atĩa nĩ Timotheo? Athĩtwo atĩa nĩ Paũlũ? Athĩtwo atĩa nĩ kiugo kĩa Ngai? Mũndũ ũrenda gũtuĩka mũthamaki rĩ, ĩ mũthamaki ki, athĩtwo atĩa nĩ Ngai na athĩtwo atĩa nĩ kiugo kĩa Ngai? Maandĩko maroiga atĩa? Ũguo rĩ, mĩthingi ĩrĩa yagĩrĩire nĩ andũ kũrũmia kĩrĩra kĩa Ngai, kũrũmia watho wa Ngai na kũrũmia kiugo kĩa Ngai, ũcio mũthingi no wake bũrũri. Na rĩu nĩkĩ gĩtũma mũthingi ũkorwo wĩ mũritũ kũrũmĩrĩra? Mwĩrĩ ũyũ rĩ, mwĩrĩ ũyũ wĩ maũndũ maingĩ mũno. Mwĩrĩ ũyũ kũnyira nĩ ũnyiraga narua, na kwenda ũkenda narua mũno. Nĩ kũrĩ kiugo tũrĩthoma ũhoro wakĩo gĩtagwo kĩnyiria. Nĩwonaga nyama noru, nyama iria noru mũno, ndũngĩrĩa nyingĩ. Ũrĩaga kanini. No niĩ nĩ ndĩaga nyingĩ, tondũ niĩ maandĩko manjĩrĩte ndĩage nyama harĩa noreire. Nĩguo maandĩko moiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 56 kwambĩrĩria mũraini wa 6. Maandĩko Ngai wakwa rĩ, niĩ ndithikagĩrĩria scientist mekuga atĩa, metaga nutritionist ũrĩa mekuga. Nutritionist, mhm. Ona icio rĩu cianyu cia gĩthũngũ ndiĩmenya. Haya. Atĩ anga nĩ ũkũnyitwo nĩ cholesterol. Reke yũkage ndĩte hingĩtie uge wa Ngai. Ũguo nyama nĩ wega kũrĩaga harĩa noreire, tondũ nĩ maandĩko. Gatagatĩ-inĩ ga kiugo kĩnyiria, nĩ ũkoraga mũndũ nĩ tondũ wa kũrĩa kũhũna nĩ agĩa na kĩnyiria kĩa mũka, nĩ agĩa na kĩnyiria kĩa mũrũme, tondũ ona Isiraeli marĩa mahũna nĩguo mokĩrire magĩtherania makĩũragwo andũ 201,300. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho atĩ na ithuĩ tũrĩ atuire kũmakĩra, tondũ nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa. Ũguo nĩ kĩnyiria gĩũkaga nĩ tondũ wa kũhobanĩrio nĩ waganu, nĩ tondũ wa kũhobanĩrio nĩ Kĩrĩa ũrona na level ĩrĩa ũrĩ, kĩnyiria gĩgoka, ũru ũgoka ũgagũkora, roho wa kĩnyiria ũgagũkora, na roho ũcio wa gũkora unaga watho wa Ngai. Haya, ta tũhe bata wa gwĩtigĩra Ngai rĩrĩa mũndũ aratongoria bũrũri. Bata wa Address rĩu atongoria a bũrũri witũ wa Kenya. Bata wa gwĩtigĩra Ngai rĩ, rĩrĩa mũndũ aratongoria bũrũri rĩ, take tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Kohelethu ĩ. Nĩ tũrathenga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Andũ a Ngai no mũrandĩka handũ? No marandĩka. Nĩ marandĩka? Nĩ marakwĩra hau nĩ marandĩka? Maranjĩra haha kaũndũ. Na matiranoga? Matiranoga. Matikae kũnoga ĩ, tondũ ngũmahe ũhoro. Njoke njoke niĩ ndĩinũkĩre. Kohelethu 10 rĩ, kwambĩrĩria harĩa raini ya 16. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kaĩ we wĩna haro bũrũri ũyũ ĩ? Nĩwona? Kaĩ we wĩna haro bũrũri ũyũ ĩ? Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki waku arĩ mwana, onao anene aku makarĩaga irio rũcinĩ. Kaĩ we wĩna haro bũrũri ũyũ ĩ? Bũrũri werwo wĩna haro nĩkĩ? Tacoka haha rĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya 12, thĩinĩ wa Kohelethu 10 raini ya 12. Ndeto cia kanua ka mũndũ mũũgĩ ina ũtugi, na mĩromo ya kĩrimũ, na mĩromo ya kĩrimũ rĩ, nĩ kũmeria ĩgakĩmeria kĩo, ĩgakĩmeria kĩo kĩene. Wanyita? Gatagatĩ-inĩ ga atongoria nĩ marabatara ũũgĩ, na mĩario yao ndĩkae kũmameria. Nĩ marabatarania kũhanda mĩthingi mĩega na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wao, na ciugo cia ũũgĩ thĩinĩ wao, nĩgetha matikae kũmerio nĩ ciugo ciao o ene. Ũthamaki ũmeragio nĩ kwĩrĩanĩria na ciugo ciao. Ũguo atongoria aitũ, mũtũthikĩrĩrie na mũtũigue, na tondũ nĩ tũmwendete, tondũ nĩ inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ na arĩa matakĩrĩ thirikari-inĩ, ciugo cianyu nĩ ituĩke ciugo thuranĩre. Ũrĩa woiga ĩĩ yaku ĩgatuĩka ĩĩ, ca yaku ĩgatuĩka. Na nĩkĩo twathoma kiugo gĩkĩ, ndeto cia kanua ka mũndũ mũũgĩ ina ũtugi, no mĩromo ya kĩrimũ rĩ, nĩ kũmeria ĩgakĩmeria kĩo kĩene. Ndeto cia kĩo nĩ ta cia, ndeto cia kĩo nĩ cia ũkĩgu mũtheri kuma o kĩambĩrĩria-inĩ gĩacio, na kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩa ndereti ciakĩo ũthikĩrĩrie nĩ ũgũrũki wĩ ũnũhi. Wanyita? Kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto-inĩ cia kĩrimũ kana kĩa cia mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mũkĩgu, kĩrĩkĩrĩro gĩacio nĩ ũgũrũki wĩ kĩ? Wĩ ũnũhi. Ũgũrũki, ĩ? Ũnũhi. Ĩ, ũnũhi. Ũgũrũki wa ũnũhi. Gũthũkia. Ĩ, nĩ gũthũkia. Ũgũrũki wa ũnũhi rĩ, tũngĩwona na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ndoka haha ndakwĩra atĩrĩrĩ, momora nyũmba ĩno, ũmĩake ũmĩroretie mwena wa ithawĩro, anga mũrango ũkorwo na gũkũ. Ũgeciria atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ ũrĩa waria nĩ mũnene na nĩ mũthamaki rĩ, nyũmba ĩyo noguo ngwĩ Noguo ngwĩka. Nĩ ngũmũthamia haha ndĩmwakĩre thoko cia ngoroba. Nĩ ũgũrũki wa ũnũhi. Ũgũrũki o wothe wa mũtongoria wambaga kũnũha. Nwanyita? Wambaga kũnũha. Ũgakoraga andũ 100 nĩ mararĩra akĩenda gũkenia andũ erĩ. Aya, na ũndũ ũcio nĩ ta tũwonete bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩkĩo ndathoma haha kwambĩrĩria Tikuga 11. Direct. No nĩ tũra nĩ ta Ĩyo nĩ tũra- tũkiuga direct rĩ, rĩu ũhoro wĩ rĩera-inĩ, akĩrĩ ũndũ ũroneka, ndũkanetigĩre, tondũ na ũwarie direct kana warie na thimo, ũndũ ũgũrũki wa ũnũhu nĩ wonekanĩte. Wow. Nwanyita? Ũgũrũki wa ũnũhu ti ithuĩ tũwandĩkĩte, ithuĩ gĩkĩ gĩtiandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya Nding'ũri. Gĩkĩ rĩkanĩro ti baba wandĩkĩte, ona guka ndarĩ mũthomu, ona ũrĩa nduĩtwo rĩ, oyo gwaka mĩcinga ya mbara arĩ mũrũi. So ũgũrũki wa ũnũhi ti ithuĩ tũwandĩkĩte. Ũguo angĩkorwo nĩ ndagweta ũgũrũki wĩ ũnũhi na wĩ Bibilia-inĩ, ndibatiĩ gwĩtigĩra kĩrĩ kiugo kĩa Ngai ndĩraria. Yeah, yeah. Watemwo rĩ, ũkehera mbere ya ice icembe, tondũ ndwĩgiria tũrĩme, ndwĩgiria karagita karĩme, na ndwĩgiria mũraũ ũrĩme, na mũrĩmi wa icembe ndũngĩgiria arĩme narĩo. Ũguo tũthiĩ direct kana twage gũthiĩ direct, ũgũrũki wa wĩ ũnũhi rĩ, andũ nĩ mawone. Nĩ tuonete. Na niĩ tini nyandĩkĩte kiugo kĩrĩkũ? Ũira wa matinie curu. Ona korwo no kwĩhĩtĩra kũrĩa ũkwĩhĩtĩra rĩ, ũramakio nĩkĩ? Ta thikĩrĩria wone. Kĩrimũ nĩ kuorerera kĩoragĩrĩra ndeto. Ũrahenetie ira na ũmũthĩ ũgathiĩ ona mbere ũkĩoragĩrĩra ndeto. Nĩ ta wendo wa mwanake na mũirĩtu. Kũherethu ũyũ oigire atĩrĩrĩ, atĩ ageririe gũtuĩria wendo wa mwanake na mũirĩtu, akĩaga kũmenya kĩambĩrĩria kĩaguo na kĩrĩkĩro kĩaguo. Wendo ũcio ũkoragwo wĩ mũingĩ, hĩndĩ ĩyo no ũngĩgeria kũingĩra gatagatĩ ndũngĩhota. Tondũ Kohelethu oigire atĩrĩ, na nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno, atĩ wendo ũcio wa mwanake na mũirĩtu no aũringithanirie na nyoka rĩrĩa ĩgeraga mahiga-inĩ, ndũngiuga he nyoka ĩkũgereire ha na ndĩoywo ikinya. Agĩcoka akiuga no ũhananĩrie rĩngĩ na hũngũ ĩrĩa yũmbũkaga rĩera-inĩ na ndĩoywo ikinya. No mũndũ angĩgerera mboco-inĩ makinya make no matarĩ. No matarĩke. Akiuga no ahananĩrie wendo ũcio wa mwanake na mũirĩtu ũguo. Ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, kĩrimũ nĩ kuorerera kĩoragĩrĩra ndeto. Ũguo maheni mathiaga ũkariganĩrwo marĩa ũrahenanĩtie ira, ũkariganĩrwo marĩa wahenanĩtie Monday, marĩa wahenanĩtie Tuesday, tondũ roho ũyũ wa ũnũhu nĩ ũgũtonyire thĩinĩ waku. Na ndĩrenda tũrũgie itha Tũkĩrũgie nĩgetha tũcokererie. Okay, ngũkinyia hau. Mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, ngakĩhoka ũkĩrĩ mwega, ũkĩrĩ thayũ. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjira wa Inaina. Tabarĩra nĩ ya Ngurunga-inĩ ĩrĩa tũrarora ũhoro wa ũtongoria wa bũrũri witũ wa Kenya, tũkarora mawatho ma Ngai megiĩ bũrũri ũyũ witũ. Ke twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ ndĩracokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya Ngurunga-inĩ. Ĩ hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Ũtige kũnyararithia wĩra wa Ngai. Wache kufanya kazi ya Mungu Wĩ idharauliwe. mũtungatĩri, tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi, wacha kugawanisha kazi ya Conokera wĩra Bwana. wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana Na wĩtherie. na ujitakase. We have counted one too many, but this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku, tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ, ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũka tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Silas Kinyanjui, ndutagĩra wĩra itũra rĩrĩ rĩa Gĩkũyũ, haha mũranyona petrol station-inĩ ya Shell, na nĩ ngenaga ngĩrorera TV ĩno ĩtagwo Mũrata wa Ngai, na no nyende onawe mũrata wĩ hau haku mũciĩ ũrorere TV ĩno ĩtagwo Mũrata wa Ngai. Nĩ TV ĩna maũndũ mega na nĩ TV ĩno kũrĩa bũrũri-inĩ ũngĩkĩenda kũmĩthikĩrĩria hau hau TV-inĩ no ũkũmĩcaria na nĩ ũkũmĩona na tũgĩkenaga nĩyo mũno makĩria. Mwiroreri wa Mũrata wa Ngai TV, nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya ngurunga-inĩ ĩrĩa tũroraga ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri witũ wa Kenya. No rĩrĩ twacokereria, Bishop, nĩ ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, kũringana nawe rĩ, bũrũri ũngĩhota atĩa kũgucĩrĩria favor rĩngĩ kuma kũrĩ Ngai angĩkorwo nĩ ũtete favor? Wa mbere rĩ, Ngai witũ aiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na andũ mangĩrira rĩ, macokerere Ngai ũrĩa maandĩko moigaga rĩ, favor nĩ ĩgũcoka. Na gũtirĩ bũrũri ũngĩgĩa na favor raithi ta bũrũri wa Kenya, tondũ andũ nĩ athaithi Ngai na andũ nĩ etigĩri Ngai. Nĩ gũkorio makoragio ũnũhi wa ũgũrũki ũyũ, na andũ nĩ mendete Ngai na andũ nĩ mendete kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo gĩtũmaga wone bũrũri wa Kenya kaingĩ na kaingĩ thĩinĩ wa tarĩu mweri mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ tũrorete rĩ, ateti othe nĩ mekũhonoka. No nginya mahonoke na magũre Bible ya Gĩkũyũ, ya Gĩthũngũ na ya Gĩthweri. Magathiaga nayo. Mathiaga nayo kanitha. Moiga Mwathani agocwo rĩ, andũ mageciria mũndũ nĩ ũrĩkũ. Mũndũ nĩ ũyũ. Mũtikahenio na kiugo kĩa Ngai, tondũ ndaimono nĩ ciũhĩgaga na igakua kiugo kĩa Ngai. Twehererio roho wa ndaimono njũgĩ cia kwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nderire andũ ũhoro wa ndaimono njũgĩ, makĩona ta itaramenya ũrĩa ndĩroiga, no rĩu nĩ mamenyete. Ndaimono njũgĩ twehererio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya cia kwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kĩa Ngai. Caitani mũũgĩ wa kwĩhitha kĩrĩkanĩro-inĩ twehererio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ andũ othe nĩ mekũhonoka, ona marĩhoyaga makarĩra. Ũrĩkoraga mũndũ ũrenda gĩtĩ gĩa seneta aturĩtie maru akĩrĩra akĩhoya, ũkonaga mũndũ nĩ ũrĩkũ hi moyo azamire mahoya-inĩ. Na getera rĩrĩa aronwo nĩ mũndũ. Ĩĩ. Ngai nĩ atũteithie mũno. Rĩu nĩ tũhenetio na mĩario, tũkahenio na Bibilia ũguo, andũ a Kenya rĩu nĩ mohĩgĩte ũguo rĩ. Rekei tweherie roho wa ndaimono njũgĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ndaimono ĩrehitha kiugo-inĩ kĩa Ngai na ndaimono ĩrehitha wĩra-inĩ wa Ngai, na ũndũ ũcio nĩ ũgũtũteithia mũno, na ithuĩ twĩtĩkĩre kwĩrirĩra Ngai na kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ mbere ya Ngai. Ngai nĩ ekũhonia bũrũri, tondũ maandĩko maroiga andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkahoya manjigue, mangĩkaho mangĩkahera mahoe, nĩ ngamaigua. Wanyita? Na maandĩko marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika atĩ nĩ Mika 7:7 atĩ ha ũhoro ũcio wa ũhonokio wakwa rĩ, niĩ ndĩretagĩrĩra Jehova. Rekei tweterere Jehova, twetagĩrĩre Ngai ũrĩa we, na twetagĩrĩre Ngai ũrĩa ũtũiguaga na Ngai mũtheru. Tuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu. Ĩĩ, nĩ waigua ũndũ ũcio? Nĩ ndaigua. Ũkwenda kana ũkwenda tũthenge hau? Aca. Ĩĩ. Nĩ wanyita ũhoro wa ũgũrũki wĩ ũnũhi? Ndaũnyita. Na Na no no menya here ndenderie nyitũ tondũ nĩ njũĩ handũ hau rĩ, nĩ harabatarania mũingĩ wĩigue. Ĩĩ. Atĩ twĩke atĩa? Mũingĩ wĩigue. Ũgũrũki wĩ Ũhoro ũnũhi. wa ũgũrũki wĩ ũnũhi, tondũ Ũgũrũki ũndũ wĩ ũcio nĩguo ũnũhi tũrawona kwa ihinda rĩrĩ na bũrũri ũcũngagĩrĩria witũ. maheni. Ũgũrũki wĩ ũnũhi ũcũngagĩrĩria maheni, na nĩguo ũkoragwo na andũ aya maretwo kĩrimũ nĩ kuorerera, agĩthiĩ na mbere kuorerera ndeto cia ũgũrũki wa ũnũhi. Wanyita? Mũndũ mũgĩ nĩ ekũigua na nĩ ekũnyita, tondũ ũgũrũki wĩ ũnũhi nĩ kuorerera kĩoragĩrĩra ndeto. No rĩrĩ, hatirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa gũgatuĩka. Wanyita? Harĩ ũgũrũki-inĩ ũyũ wa kĩ he ũrĩa gũgatuĩka. Ningĩ rĩ, nũ ũngĩkĩhota gũkĩhe ũhoro wa maũndũ marĩa magagĩtua thutha? Nĩwanyita? Nũ ũngĩhota? Thaa ici no kwage mũndũ ũngĩtara mũndũ ũrĩa ũngĩ, no kwage mũndũ ũngĩtara mũtongoria wothe, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtua ũrĩa ũikara thutha-inĩ. Angĩ nĩ maraga kwaria ũrĩa kũrĩ na mena mathĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũnyua. Nĩo meragwo mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Matiendete Ngai na matiendete bũrũri. O ngai yao nĩ nda, nĩwe matongoragia. Na haha tũkĩaria ũhoro wa gũtongorio nĩ ngai ya nda rĩ, kaingĩ andũ meciragia no ahunjia. Twahunjia nginya atongoria nĩ mekĩrĩire nda ciao tarĩ ngai na maiga ũguo na manyite. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mena ma no matingĩaria meyo, mũndũ ndakae gũthengio gĩtĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mena ma na mena kĩhoto no matingĩrũgamĩrĩra kĩhoto kĩu, tondũ marauga atĩ, "Hĩ, gũkũ ngĩyoha rĩ, ndũngĩona gĩa kũrĩa, ũguo niĩ ndikwĩyoha, reke ũma waragio nĩ andũ acio angĩ, niĩ nyambe ndĩya ndĩyange." He raini tũtathomete, ndĩrenda tũthome. Wĩra wa andũ akĩgu, tũthikĩrĩrie laini ya 15. Thĩinĩ ndikwendaga ũnenge hau tũtathomete. Ndigũkũrenga. Ndũkanenge tafadhali, ndagũthaitha, nĩgetha andũ aya manyite. Thĩinĩ wa Kũherethu 10 rĩu twĩ raini ya 15. Wĩra wa andũ akĩgu ũmanogagia othe, nĩ ũndũ matimenyaga njĩra ya gũkinya itũũra-inĩ. Tũngĩrora wĩra ũrĩa ũrutagwo, no ũkore nĩ wĩra mũingĩ ũnogirie andũ. No ndũrĩ na kĩguni. Angĩ nĩ mahenanirie, nĩ ndĩrahakwo na ngiri 30, angĩ nĩ mahenanirie, nĩ ndĩrahakirwo na mirioni 50. Nĩ wĩra wa andũ akĩgu ũmanogagia othe, ũnogagia nginya last born yaku, ũnogagia nginya first born yaku, ũkanogia nginya mũtumia, ũkauga, "Ai, ona ndiroigaga ahikĩtio nĩ mũndũ mũkĩgu." Mũndũ akanoga akanoga, tondũ nĩ wĩra wa andũ akĩgu ũmanogagia, na ti mũndũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga kĩ andũ, gĩtiroiga mũndũ. Nĩ kĩnogagia andũ. Kĩnogagia andũ. Wĩra wa andũ akĩgu ũmanogagia othe. Ũguo no ũthiĩ ũkore ngurubu ndongu mũno ĩna mbeca nyingĩ mũno, no nĩ ngĩgu, ĩramanogia oh. Othe. Wĩ ũgũthiĩ kũhakana mwena ũcio, wĩ ũgũthiĩ kũhakana mwena wa mũhuro, wĩ ũgũthiĩ no mahe mbeca nyingĩ andũ acio nĩgetha magatũthura. Nĩ wĩra wa andũ akĩgu ũmanogagia othe. Othe. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga, tinie. Nĩ ũndũ matimenyaga njĩra ya gũkinya itũũra-inĩ. Mareciria njĩra ya gũkinya itũũra-inĩ nĩ mahaki, mareciria njĩra ya gũkinya matũũra-inĩ nĩ kũhaka andũ, tondũ nĩ wĩra wa andũ akĩgu othe. Nwanyita? Na haha ndinoiga mũthuri mũtumia, nĩ andũ Nĩ othe andũ nginya ona othe. niĩ ndĩha, onawe wĩ hau. Rĩu nĩwe ũkwĩruta ngurubu-inĩ ĩno ya andũ akĩgu. Wenda gũtũra ngurubu-inĩ ya andũ akĩgu, tũra. No wenda gũtũra ngurubu-inĩ ya andũ akĩgu, tũra, gũtirĩ mũndũ ũgũkũria, tondũ maandĩko nĩmo maroiga wĩra wa andũ akĩgu ũmanogagia othe, nĩ ũndũ matimenyaga njĩra ya gũkinya itũũra-inĩ. Itũũra-inĩ kũrathiĩ gũgekwo atĩa? Gũkagũrwo Wanjikũ, gũkagũrwo Kamene, gũkagũrwo Ndinda, gũkagũrwo Atieno, gũkagũrwo Kipchirchir, icio Chemilmil, gũkagũrwo, nĩ tondũ matiũĩ njĩra ya gũthiĩ matũũra-inĩ. Nĩ twanyitanĩra? Mareciria njĩra yao nĩ njũgĩ tondũ ya kũhũthĩra mbeca. Haya. Tareke rĩu kũreka ndĩkie hau, kana ũkwenda kũria? Nguga nĩ kũrĩkia warĩkia. Tũtikinyĩte rĩrĩ kirere kĩa mohoro thĩinĩ wa kũherethu ĩno. He handũ harĩa rĩrĩ The tũtagete climax. gũtagetete ĩĩ rĩu ya kũherethu. Haha ti ũhoro, ũhoro wĩ haha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kaĩ we wĩna haro bũrũri ũyũ ĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki waku arĩ mwana, o nao anene aku makarĩaga irio cia rũcinĩ. Bũrũri wĩna kĩ? Wĩna haro. Kũharagĩrĩrio mĩcemanio ya irio cia rũcinĩ nĩ morning prayer, morning glory ya prayer and fasting prayers, ĩharagĩrio mĩkawa ĩrĩa mĩnene. Ya. Na hĩndĩ ĩyo kũharĩrio mĩkawa ĩrĩa mĩnene, girigiri nĩ kũhĩa kũrahĩa. Oi. Ciana nĩ kũhĩa irahĩa. Ona ũngĩkorwo ũkĩingĩra ndege, ũigue gwaku mũciĩ nĩ kuoneka ũndũ, nĩ kũrũgamia ũrũgamagia. Nĩkĩo ndakwĩra hau nĩho ũhoro ũrĩ. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Haya, ke ngũcokerere. Kaĩ we wĩna haro bũrũri ũyũ ĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki waku arĩ mwana, o nao anene aku makarĩaga irio cia rũcinĩ. Andũ marĩaga irio cia rũcinĩ kwĩ maithori bũrũri-inĩ, gwĩ kĩeha bũrũri-inĩ, kwĩ ruo bũrũri-inĩ, kũrĩ aciari. Ta he mũthuri ũmwe ona no nyende gũcerera mũthuri ũcio. O tũhoe nake tu atarũrire nguo ĩkĩrema ngĩona ũyũ atigie rĩu gũtarũra mwĩrĩ wake nĩ ruo. No andũ me haha fasting, prayers morning, mahoya. By the yarĩ the same same day. Yes, nĩkĩ gĩkĩ kĩrarĩo? Nĩkĩ gĩkĩ kĩranyuo? Nĩ mahoya marĩkũ maya marahoywo kama tangĩrũgama kwambe gũthio girigiri? Twĩre Ngai nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera. Na ũhoro ũcio ndwaririo hĩndĩ ĩyo mahoya matarĩkĩte tondũ nĩ mahoya mohinga. No nginya mambe marĩke na irio ciambe cirĩke kũrĩo. Na macio ti mahoya o ũguo. Ĩĩ, nĩ ũrona ũrĩa maandĩko maroiga, sikwenda kwaria mũno. Tũthome raini ya 17. Ĩĩ. Gũkena-rĩ nĩwe bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki waku e mũrũ wa atongoria a kĩruka kĩega. Gũkena nĩ bũrũri ũrĩa mũthamaki waguo e gatagatĩ-inĩ ka atongoria a kĩruka kĩega. Nĩtwanyitanĩra? Ĩĩ. A kĩruka kĩ kĩega. Ona rĩrĩa anene aku marĩaga irio hĩndĩ njagĩrĩru. Uga ameni. Amen. Tondũ nĩwe ũkĩrĩ hakuhĩ kanitha. Amen. Haya, nĩguo meyongerere hinya na ti ũndũ wa kũrĩo. Nĩtwanyitanĩra? Ĩĩ. Nĩ gũcokera raini ĩno. Cokera. Na ndĩmĩnyitithanĩtie na mahoya mahoyagwo gũkũ Kenya mĩkawa-inĩ na ruo rũrĩa rũronekire girigiri. Ruo na maithori marĩa maronekire girigiri. Gũkena-rĩ nĩwe bũrũri ũyũ, oi bũrũri ta ũyũ, mana ũkene mwathani tũkona twĩ handũ ta haha hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki waku e mũrũ wa atongoria a kĩruka kĩega, ona rĩrĩa anene aku marĩaga irio hĩndĩ njagĩrĩru. No matigirĩtio kũrĩa, anene matigirĩtio kũrĩa, anene matigirĩtio kũnyua, matigirĩtio gũthiĩ morning prayers hĩndĩ njagĩrĩru nĩguo meyongerere hinya ona magĩkĩrane hinya, ĩtagwo team building, magĩ team build na ti ũndũ wa kũrĩo. Ngai witũ nĩ atũteithie. O nĩ team building. Ĩĩ, nĩ team building. Na gwĩkĩrana hinya. Gwĩkĩrana hinya, akĩrĩ guo maandĩko maroiga gwĩkĩrana hinya. Tũngĩtua kuga na gĩthũngũ no tugire atĩa? Ĩĩ, noguo. Nĩ team building ĩkoragwo ĩkuo Kenya na ĩkoragwo rĩrĩa andũ me ruo-inĩ. Na nĩ ũgatuĩria na hoi Ngai mũigue rĩrĩa thĩna ũrorete kumĩra mũnene gũkoragwo gũkĩrĩo na gũkĩnyuo. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩcerebretwo? Mũhũthia rĩ nĩguo ũtũmaga nyũmba igũrũ kũrĩa kũgite kũgĩe mĩriko. Kĩo gĩkĩ nĩndamũthomeire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ mũhũthia nĩguo ũtũmaga nyũmba igũrũ kũrĩa kũgite kũgĩe mĩriko. Ũthikĩrĩrie mũno mwĩroreri wa ngurunga atĩ mũhũthia rĩ nĩguo ũtũmaga nyũmba igũrũ kũrĩa kũgite kũgĩe mĩriko. Kwagĩa mĩriko nĩkĩ? Nyũmba itũ ya Kenya yagĩa mĩriko nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kũhũthĩrĩria, nĩ tondũ wa kũira o ta ũrĩa ngwambĩrĩirie mbere, nĩ tondũ wa kũhũthia na nĩ tondũ wa kũ ta thikĩrĩria ũigue. Onaguo ũgũta wa moko rĩ nĩguo ũtũmaga nyũmba ngite yure. Nyũmba ĩno itũ ĩroira nĩkĩ? Nyũmba ĩno itũ ĩroira nĩkĩ? Nyũmba itũ ĩroira nĩkĩ, ariũ na arĩ ithe witũ? Tondũ wa ũgũta wamo. Ĩĩ. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 19 nĩgetha ndĩkie tume hau tondũ ona ta nĩ harakũnogia. Aca. Nĩ hega. Nĩ gũthikĩrĩria ndĩrathikĩrĩria tondũ Ũkarikĩra. ũcio wothe rĩ Ũkarikĩra nĩguo mũno. Tũrawona. Nĩguo na mũrona. ngarigwo how a what a coincidence. Ah, rĩrĩa kwĩna riboti ĩyo ya kũrarĩ na mahoya na bado nĩ kũrahĩa na noguo Bibilia ĩrauga. Ĩĩ. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ĩĩ. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, tũkani tũcire twenyure ngoro tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba nĩ ũndũ ya nembera aingĩ marigwo angĩ mũragio ũhoro umaga naku tondũ mũtirĩ mwawenjera wega horo temanĩtio njeno inyuĩ mũmĩũĩ no Ngai ahakwo we Ndahakĩkaga. Karwĩmbo kega. Nĩ rwĩmbo rwega. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 19, thenge hau tũthiĩ handũ hangĩ. Iruga rĩrugagwo nĩgetha andũ matheke. Iruga ta rĩu rĩekagwo, rĩrarugwo nĩgetha andũ meke atĩa? Makene. Makene na matheke. No kũrĩ andũ angĩ mareka atĩa? Mararĩra. Mararĩra. Na ndibei ĩgakenia muoyo. Ũngĩonire tũkirathi tũigĩrĩirwo hau wega twa waini, red wine, tũngĩ tũhana turungi, menyaga nĩ waini, tondũ kũu gũtiendagio turungi. Gũkorwo na cai wa iria mũmata. Ngamenya ĩrĩa ĩhana turungi rĩ, anga nĩyo ĩtagwo red wine. Ndũkamĩrie ndamĩmenyeire kũ, nĩ gwĩci Nĩ gwĩciria. Nĩ gwĩciria, tondũ ndigĩkũranaga ya red na ya green. No Ngai nĩ mwĩhokeku. Iruga rĩrugagwo nĩgetha andũ matheke, na ndibei ĩgakenia muoyo. Ta thikĩrĩria ũigue, nacio mbia ihotaga maũndũ mothe. Ũcio nĩ hinya wa mbeca ũratũma andũ magomane, marĩe na manyue. Haya, hau ndigũtenderia mũno. Ndũkanarume mũthamaki ona atĩa. Tũtirĩ mũthamaki tũkũruma, na tũtirĩ mũthamaki tũkuorota, ona kana ũmũrume na meciria maku. Ona meciria maku nĩ kũherithia ũraria mũndũ ũrĩa warĩ mũgĩ mũno. Ona ndũkanatware ona ndũkanatware, ona ndũkanacuke itonga irĩ nyũmba yaku ya thĩinĩ, nĩ ũndũ nyoni cia rĩera-inĩ nĩ igatwara mũgambo, ona iria irĩ mathagu nĩ ikaheana ũhoro. Ndũgacuke gĩtonga, ndũkanacuke itonga, nĩ ũgirĩtio. Rĩu nawe ndũkananjuke. No. No ngamenya gũthiaga gũthogothania ũguo akwa nĩ ndamenya, ona ũngĩaria na mĩheho no ngamenya nĩ maandĩko mandũagĩrĩra, ti niĩ, nĩ maandĩko, nĩ maandĩko mekũrũĩrĩra andũ. Kiugo gĩkĩ kiugĩte atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku 2:9. Ĩĩ, nĩ Habakuku 2:9. Mahiga maya nĩ makanĩrĩra, mĩitĩrĩro ĩno ya kũratha nyũmba nĩ ĩkanĩrĩra ĩcokie ũhoro. Nĩtwanyitanĩra? Ũguo na ta rĩu mĩgambo ĩno tũraria haha, tũtigacukĩrwo ũndũ na tũtikorio thakame ya andũ. Ũira ũyũ no ũthengio nginya intaneti-inĩ, tondũ cũ ciakwa ciana kĩgũithio, cianekĩrwo virus. Kĩrĩa gĩakwa kĩana kĩgũithio, nĩ ũronire ona gũkũ ĩgĩthogwo, igekĩrwo kũrĩa gũrũki arĩa mahũraga na arĩa matanyendete. Mahiga maya nĩ makaruta ũira. No cio ti thĩna, ona mwĩkĩri ndangĩmakia ta atĩ ihiga rĩ nĩ rĩkaruta ũira. Nĩwanyita? Kateni ici nĩ ikaruta ũira. Ciuge he ciuge ũhoro ũcio nĩ he ũhoro warĩtio. warĩtio. He ũhoro warĩtio, ona mwahitha evidence, kũrĩ ũhoro warĩ warĩtio. Kwĩ Ona hĩndĩ rĩera. Ĩĩ, kwĩ hĩndĩ ndarĩtie kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũrĩa njatha-inĩ, ngiuga na maũndũ macio marario na mĩheehũ nĩ athamaki na atongoria na anene, tĩri ũcio makinyĩte nĩ ũkaruta ũhoro, nĩ ũkarekereria ndũmĩrĩri. Nĩtwanyitanĩra? Nĩ ũkarekereria hinya. Tĩri ũraria na mĩheehũ wĩ rungu rwa tĩri, kana wĩ hema-inĩ, kana wĩ runji, kana wĩ kũ, maandĩko moigĩte tĩri ũcio rĩ nĩ ũraigua. Nawe ndĩreciria he mũndũ ũreka atĩa? No tĩri wa Ngai, tondũ ti wanyu, ti wa nyũkwa, ti wa thoguo, nĩ wa Ngai, nĩ ũraigua. Tĩri nĩ ũrĩ matũ, nĩ ũiguaga. So ũguo angĩkorwo mahiga nĩ makanĩrĩra rĩ, githĩ onamo matikĩrĩ matũ? Me matũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩa Ngai gĩa tũhũ. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, andũ nĩ mamenye njĩra ĩrĩa mabatiĩ nĩ kũgera ũtongoria-inĩ wa Ngai. Nyambe nginyie hau ũhoro wa ibuku rĩa Kũherethu, tondũ na ũndũ ũngĩ ngwendaga kwaria ũhoro wa Hosea. Ĩĩ, ndũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa ũkwendaga rĩu. Ngwenda gũtuĩria atĩrĩrĩ, nĩ science irikũ, kana tũngiuga science nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Science. Ĩĩ, nĩ science irikũ cingĩonania atĩrĩrĩ, atĩ bũrũri, Ngai nĩ atiganĩirie bũrũri, nĩgetha tũkĩmenye bũrũri witũ wa Kenya rĩ, harĩa tũkĩrĩ? Rĩu rĩ, science nĩ nyingĩ, na science icio nĩ ciarĩtio ũhoro wacio thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, ũkario ũhoro waguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea. Nĩ maandĩko maingĩ mũno. Nĩ arĩtie ũhoro wa Zefania, Hosea, Sekaria, nĩ harĩ Ezekiel na Sekaria, na ũhoro wa kũguũrĩrio. Ngai nĩ atiganĩirie thĩ, ona ti bũrũri. Wanyita? No nĩ tũkwamba kũingĩra thĩinĩ wa Hosea 8. Ah, na nĩho ndĩ. Tũigue nĩkĩ gĩtũmĩte Ngai akorwo atete bũrũri. Tambĩrĩria raini ya kana ĩ. No nguonaga atĩrĩrĩ, reke twambĩrĩrie raini ya mbere, Hosea 8, tondũ ĩ ũhoro mũthaka mũno. Na Hosea rĩ, Hosea, ũririkane kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea, arĩ mũnabii, nĩwanyita? Ĩĩ. Na arĩ mũnabii matukũ-inĩ ma mũthamaki wetagwo Uzia. Na Uzia ũyũ rĩ, nĩwe wakuire mũndũ ũgwĩtwo Isaia, ũnabii wake ũkĩhingũka. Na ũmenye atĩrĩrĩ, Uzia arĩ mama wa Isaia, no andũ aingĩ matiũĩ ũguo. Uzia arĩ uncle, real uncle, arĩ brother ya mami wao. Ũguo Isaia nĩ etĩage kwa mamawe. Ndarĩ mũthamaki wa kawaida harĩ Uzia. Nĩ ta ũrĩa mwana etĩage kwa mamawe. Unajua mama uncle yangu ni nani wewe? Unajua babangu ni nani wewe? Na nĩkĩo wonaga nginya ona ciana cia thamaki igĩtĩo ũguo. Unajua Wanyita? babangu ni nani? Unajua baba yangu ni nani? Alafu najaribu kusimamisha hii lori yangu ya kubeba makaa. Ati Unajua baba yangu ni atakuja nani? hapa utaona. Unajua baba yangu ni nani? Alafu unasema ganya yangu haitabeba hii ruti yenu. Unajua baba yangu wewe? Wewe, mimi ni mtoto wa ganya. Eh? Wa buyu fulani. Ũguo Isaia rĩ, Uzia arĩ real uncle yake. He, ũhoro nĩ mũritũ ũyũ wĩna Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea, atĩ woria atĩa kĩũria gĩaku? Ndoria atĩrĩrĩ, nĩ signs irĩkũ ingĩonania atĩ Ngai nĩ atiganĩirie bũrũri? Reke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 8. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Hosea 8 kwambĩrĩria 1, iga thongori iromo-inĩ ciaku, andũ mehũge. Andũ meke atĩa? Mehũge. Andũ mehũge, amu thũ nĩ ĩrĩũkĩrĩra nyũmba ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Ta ndiũ, nyũmba ya Jehova nĩ njũkĩrĩre. Nĩ amacambĩtio ta hunjia? Gũtirĩ. Nĩ kũ kũhũrĩtwo kũndũ ta makanitha? Gũtirĩ. Ũguo nyũmba ya Jehova nĩ ĩcambĩtio ta ndiũ. Nwanyita? Na nĩ na maũndũ mangĩ marerwo nĩ mama, no Ngai nĩ athuranĩte na akamũra. Na kamũra. Na akamũrana. Nĩ kũ kwĩna mbara ta makanitha-inĩ? Gũtirĩ. Rĩu ũrakĩrwo ũige thongori iromo-inĩ ciaku, andũ meho, andũ marerwo mehũge. Nĩ Hosea mũnabii ũraria. Amu thũ nĩ ĩrĩũkĩrĩra nyũmba ya Jehova ta ndiũ. Ndiũ nĩ? Ndiũ nĩũĩ nĩkĩ? Ta reke nĩ tũkũrora nĩkĩ, na ũreke twĩrwo haha ndiũ nĩkĩ na gĩthũngũ nĩgetha andũ manyite. Tondũ nĩ mehĩtie kĩrĩkanĩro gĩakwa. Ũguo Ngai aratũtiganĩria nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa gũtiganĩria Nĩ kĩrĩkanĩro tondũ wa kwĩhia kĩrĩkanĩro kĩa nga kĩake. Na makahĩtania na watho wakwa. Nĩkĩ tũhĩtanĩtie nakĩo? Nĩ watho wa Ngai. Watho wa Ngai nĩ tũunĩte, nĩkĩo Jehova Ngai atũtiganĩirie. Na tacokera statement ĩyo yaku, kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie wega. Kĩũria gĩakwa nĩ Nĩgetha signs ũigue raini irĩkũ- ya kerĩ. Nĩ signs irĩkũ ingĩonania atĩ bũrũri nĩ ũtiganĩirio nĩ Ngai? Sign ya mbere, ngwĩre, nĩ ũragani, to Ngai witũ ti mũragani. Na korwo Ngai witũ nĩ mũragani, angĩambĩte kũraga Caitani, na nĩkĩo atwĩrĩte tũtikanoragane. Caitani ekarĩra gĩtĩ kĩa Ngai rĩ, ko Ngai nĩ mũragani, angĩambire kũmũraga nĩ tondũ wa gwĩtũgĩria. No Ngai ndoragire Caitani, tondũ Ngai witũ ti mũragani. Ngai kĩrĩa ekaga nĩ kũninana aninanaga. Nĩ harĩ tofauti ya kũraga na kũnina. Kũninana. Kũninana. Kũraga, okay, ta tũhe difference. Hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ kũragwo moragirwo kana nĩ kũninwo? Na nĩma nĩ kũninwo. Hĩndĩ ya Sodom na Gomora andũ nĩ kũragwo moragirwo kana nĩ kũninwo? Nĩ kũninwo. Tondũ nĩ marega kũigua watho wa Nga. Wa Ngai. Nĩ marega kũigua watho wa Ngai. Mũrimũ nĩguo ninaga, nĩguo ũragaga. Rĩrĩa Musa ahaicirie nyamũ ya gĩcango werũ-inĩ, mũndũ arũthagĩrĩria nyoka akahona. What is that? Nyoka yatuĩkire ndawa rĩ? Nĩ ũthamaki waninagwo wa nyoka, ũthamaki wa thĩ, wanyita? Nĩguo waninagwo. Nĩguo waninagwo kũrĩ Isiraeli, tondũ marorete gũkũrwo moko-inĩ ma ũthamaki wa nyoka. Wanyita? Warũmwo nĩ nyoka ĩ, rũthĩrĩria nyoka ĩno yekĩrwo ya gĩcango, no ti nyoka original. Nyoka ya gĩcango nĩ kĩndũ gĩthaka mũno. Na andũ hau no mage kũnyita na mani misquote tondũ nĩ nyoka ya gũthonde ya gũthondekwo ya gũthondekwo ũguo ĩno ya Firauni yarĩ ya gũthondekwo. Na nĩkĩo kuona wĩtĩkia yarĩ ya gũthondekwo rĩ, rĩrĩa Musa arekirie mũtĩ wake ũgĩtuĩka nyoka, Firauni thĩinĩ wa kanyũmba karĩa getagwo Kusimu, gakoragwo kandĩkĩtwo getagwo Kusimu, kanyũmba kau kaigagwo ũgo wa Ithĩramu na andũ arĩa angĩ, getagwo Kusimu, na gakoragwo gakĩtwo na kona inyanya ũguo, kona inyanya, kanyũmba ka raundi ga kona inyanya, nĩko gakoragwo gaigĩtwo, nĩko kaigagwo ũgo hĩndĩ ĩyo na ũragũri. Nĩ kwaingĩrire agĩthiĩ agĩta ago ake na aragũri na makorwo na hinya mũingĩ mũno, magĩũka nao makĩrekia mũtĩ wao ũgĩtuĩka nyoka. No nake Ngai akĩmenya atĩrĩrĩ, ĩno nyoka ya Firauni yahota kũgĩa na hinya gũkĩra ĩno ya ya Musa. Ngai akĩrekereria appetite kũrĩ nyoka ya Musa. Ĩkĩmeria. Ĩkĩhũta, yambĩrĩirie kũigua gũkĩnunga gatoero kega ka ngima na nyama. Hĩ, nyoka ya Musa ĩgũcirĩa ĩ, ĩgũcimeria ĩ, to Ngai nĩ arekereirie appetite kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nwanyita? Ĩĩ. Ũtorania wa Ngai ũkĩoneka, hinya wa nyoka ũkĩagithio hi Ũkĩagithio hinya. Ũkĩagithio hinya. Na ndiũĩ kana andũ nĩ mekũmenyaga ũguo. Atĩ kaũndũ kau. Nĩ kaũndũ kega. Nĩkĩo ndĩrakwĩra gĩcunjĩ kĩho kĩna kĩ Magĩtarĩrio. Nĩ kwenjerwo kĩenjagĩrwo ũhoro, nĩ kwenjerwo wenjagĩrwo. Na Ngai akaheana ũgĩ na mũtamũkĩre wa ciugo ikũiguĩka. Ngai angĩkũhe ũgĩ wa kũruta andũ, rutana. Ngai angĩkũhe ũmenyo na ũgĩ wa kiugo gĩake, tarana. Gwakinya nĩ gũtarana kiugo kĩa Ngai, na niĩ ndirĩ ũtarani ũngĩ ingĩhota kũhe andũ. Ona bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ndirĩ ũtarani ũngĩ ingĩhota kũmahe, ona thamaki ndirĩ ũtarani ũngĩ ingĩhota kũmahe. Ndingĩmera nĩ mbũri cigana irutagwo cia ũgĩkũyũ, ndiũĩ, nĩ kwĩrwo njĩragwo mũthee he mbũri ya hako, he mbũri ya ũtongoria, he mbũri ya ũthĩnjĩri. Ta rĩu niĩ rebo ĩrĩa nginyĩte harĩa ndĩ, mũthĩgi ũrĩa wonaga ndĩ naguo wa kĩgongona ndũheagwo kĩhĩĩ, ũheagwo mũndũ mũgima. Na athuri arĩa Agĩkũyũ nĩ manyita ũrĩa ndoiga. Ũguo athuri acio nĩ tũheanĩte itĩo mũno nao, nwanyita? Tondũ nĩ moĩ mũthĩgi ũyũ ndanengerirwo wa ũtongoria ndũheagwo mwana na ndũheagwo mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi. Nwanyita? Nginya mũhĩrĩga-inĩ, nginya bũrũri-inĩ, nginya kanitha-inĩ, nwanyita? Ĩ rĩu kũu nakuo kũima na kũmwathani kaĩ ndetara na ũgĩkũyũ. Ngai no mwega. No ndĩrathiĩ ngĩmenyaga tũmaũndũ. No ũrathiĩ ũkĩmenyaga. Nĩkĩo wonaga ndĩ na ũrume, tondũ nĩmenyaga mũthĩgi wakwa nĩ wa mũndũ rũme. We nĩ authority ũrĩ. Nĩ authority. Bethe kwĩ power na authority. Nayo power na authority nĩ tũrĩthomithia andũ aya Ngai nĩgetha mamenye tofauti. Nonyita? Ta rĩu Saitani, Saitani nĩ arĩ power no ndarĩ authority. Ĩĩ. Ona kũrĩ atongoria marĩ power no matirĩ authority. No mũndũ ndarĩ authority. Yes, rĩu niĩ ngoragwo na authority. Na ti authority ti kũgũthũka. Hey! Aca, kahora tu. Ũkario kahora No no ũgathe- message ĩgakinya. Ĩgakinya kahora. Yes. Saitani nĩ arĩ power, ona hunjia kũrĩ me power no matirĩ authority, atongoria kũrĩ me power no matirĩ authority. Authority ĩheanagwo nĩ Ngai, na authority ndĩrĩ guoya. Niĩ ndingĩmaka ona ũnjĩre atĩ anga nĩũrangorire na wanga nĩũranyonire na wanga authority rĩrĩa ngũmĩhũthĩra ĩgũgũkinyĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire, vile ilivyo. Nwanyita? No Ũguo. bado I think yũkanaga na wisdom, mũndũ wĩna wisdom ya Ngai. Nĩũĩ kwĩ wisdom na knowledge. Kũrĩ angĩ mena mena knowledge no matirĩ wisdom. Na ciothe rĩ iheanagwo nĩ Ngai. Nona wisdom nĩ ya Ngai, knowledge nĩ ya Ngai, no ũgĩ wa mũciarĩre wĩ bata gũkĩra knowledge wa gĩthomo. Ũyũ wa gĩthomo. Ĩĩ. Rĩu twĩ harĩa rĩrĩ, nĩ tũima rĩu, ndiĩ kana andũ nĩ mariganĩrwo nĩ Hosea 8 kwambĩrĩria kana tũcokere. Aca, ũkugĩte ũhoro wa Ngai nĩ athũire mũragani. Haya, kĩreke tũcokere. Iga thongori iromo-inĩ ciaku, andũ mehũge. Thongori rĩngĩ nĩ nyamũ iria ihũthĩkaga na mĩgambo kĩ ũcige iromo-inĩ ciaku, ũhuhĩre andũ thongori, andũ mehũ Mehũ. Ũmere atĩrĩrĩ, kwĩna mwĩhũgo. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga gũkũ thĩ kũrĩ mũtino. Haya, amu thũ nĩ ĩrĩũkĩrĩra nyũmba ya Jehova ta ndiũ, tondũ nĩ mehĩtie kĩrĩkanĩro gĩakwa. Na makahĩtania na watho wakwa. Nĩ tũhĩtanĩtie na watho wa Ngai ta bũrũri, nĩ tũhĩtanĩtie na watho wa Ngai ta kanitha, nĩ tũhĩtanĩtie na kiugo kĩa Ngai, na ti watho ũrĩa ũrahĩtithia andũ naguo atĩ andũ marũmĩrĩre watho. Nĩ kũrĩ ikundi ciũkagĩra ikoiga ithuĩ tũrũmagĩrĩra watho na nĩ njega. Athiĩ na mbara nacio. O mũndũ nĩ athome kiugo kĩa Ngai ũrĩa gũtaũkwo ataũ. Ataũkwo. Bata nĩ andũ matigane na mehia. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa laini ya kerĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Nake Isiraeli nĩ akangaĩra akiugaga atĩrĩ, "We Ngai wakwa ĩ, ithuĩ nĩ tũgĩkũĩ we." Tũngĩkaĩra Ngai tũmwĩre nĩ tũkũĩ. He rwĩmbo rwainĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Wacira. Ah, na Charles. Charles Wacira. Nĩ tũkũĩ. Kwĩ hĩndĩ ndainire rwĩmbo rũu. Ah, ngĩthiĩ handũ mbara Kawangware na mbara ĩyo nĩ ndahotanĩirwo. Ndokĩrire rũcinĩ, ngĩharĩria, ngĩra Ngai ndathiĩ ita-inĩ na ũndongorie. Ndatongoririo nĩ rwĩmbo rũu rwa nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ. Nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũĩ, Wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, nĩ ndakwambararia, mũnene wa nene. Kwanja ndakinyire hau ngĩturia maru na mbara ĩrĩa ndathire. Ngai nĩ anjiguire ũguo. Rĩngĩ ingĩririkana itũra rĩa Kawangware, nĩ ndirikanaga Wacira na ngera Ngai, na kwĩ hĩndĩ anjereire gũkũ kanitha-inĩ, gũkũ njatha-inĩ, na ngera Ngai amũririkane, tondũ ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ndararĩte itarĩ toro, ndararĩte ndĩkunĩte, ngĩrara ndĩ mũhũtu, na ti kwĩhinga ndehingĩte, na mũciĩ ũkĩgagaya tondũ wa mbara ĩrĩa yarĩ ho. No rũcinĩ ndokĩra, ndokĩrire na rwĩmbo rũu, "Nĩ tũkũĩ". Na ndiũĩ kana nĩ rwa worship, ndiũĩ kana nĩ rwa kĩgoco, no nĩ rwĩmbo Nĩ rwa ndainire. worship. Ũrĩa ndaini Wainire. Ndainire atĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Na ndathiĩ mbara ĩrĩa ndathiaga, ndakorire hotanĩirwo nĩ Ngai, no ndiatũmĩte ngome ta thikũ 2 kana 3. Nĩ tũgeragĩra rĩngĩ ruo-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, na rĩngĩ ona nĩ ũremagwo nĩ kũhoya na ũkaremwo nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai, ũkaina rwĩmbo. Ngai agakũhotanĩra nĩ ũndũ wa rwĩmbo. Nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu. Ta rĩu he rwĩmbo rwahotanĩire rwa Ben Githae, na ndoĩ no ndanarũgweta. Agĩtunga rwĩmbo rwake harĩa oyagĩra video, niĩ nĩ ndarũgamire wanyita. Ndakoretwo hĩndĩ nda decide gũtiga kĩgongona kĩa AIPC thiĩ ngatungate, na nĩ manjohorete, ndiarĩ mbara nao. No ngagĩa na mũburutano nwanyita, ngĩgerera harĩa Ben Githae acutagĩra rwĩmbo, ngĩigua nake aroiga, "Gũthiĩ nĩ gũthiĩ, ti gũcoka na thutha." Haiya, very true. Na ndoĩ, ngiuga, "Oh, ĩno nĩ confirmation." Na nĩ hĩndĩ aroya video. Ndambire kũrũgamia ngari kũndũ kũraihu mũno. Ũkahĩtũka we wĩtue nĩ kũhĩtũka ũrahĩtũka, nĩoĩ harĩa acutĩire rwĩmbo rũu, na ndigũtinda ngiuga nĩ ha. No nĩ gũthikĩrĩria. Ena gakari gathaka mũno ga sport, "Gũthiĩ nĩ gũ kwa", ngĩigua gĩthirĩ. Waigua atĩa? Gũthiĩ nĩ gũthiĩ, ti kĩ? Ti gũcoka ti gũcoka na na thutha. Thutha nonyita. Nyĩmbo cia ini aya itũ rĩ, nĩ itũrathimaga na nĩ mathaga maitũ. Na Ngai amatoranagĩrie maũndũ-inĩ mothe, tondũ no mageragĩra maũndũ-inĩ maritũ. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wacira, ndoĩ rwĩmbo rwake nĩ rwahotanĩire handũ. Gĩthae, Beni Gĩthae. Njigua hena rĩtwa etagwo ũ? Mũtume kana he rĩtwa rĩho Mpendwa, ona nĩ rĩtwa Mpendwa kĩũci ndangĩkorwo atamũĩ. Ah, ndangĩ. No ndarigagwo na niĩ rĩ, mũndũ ta Gĩthae rĩ, tũtirĩ twatũngana. Twatũnganirio hĩndĩ ndathiĩte Masaka gũkũ kwa Bishop JJ mamua wahurũka. Rĩu nĩrĩo rĩa mbere kũgeithania na wa Gĩthae, no ndamũrora rĩ, ngĩririkana ũyũ angĩmenya nĩ amĩnĩstĩire Na ndoĩ. Handũ harĩ na ngucanio. Angĩmenya nĩ amĩnĩstĩire, angĩmaka mũno. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na thutha. Nake wacira haha atĩ nĩ tũkũĩ we wĩ Ngai ũtahotagwo. Nonyita. Wow. Maũndũ macio merĩ nĩ ndĩmaririkanaga mũno. Ũguo rĩ, haha nĩkĩo maandĩko maroiga atĩ nake Isiraeli nĩ akangaĩra akiugaga atĩrĩ, we Ngai wakwa ĩ, ithuĩ nĩ tũgũkũĩ we, nĩ tũkũĩ we, wĩ Ngai ũtahota. Ũtahotagwo. Ũguo bũrũri ũngĩrekereria moko-inĩ ma Ngai, nĩ tũkũmenya kwĩ Ngai ũtekaga atĩa? Ũtahotagwo. Kwĩ Ngai ũtahotagwo. Bũrũri-inĩ ũyũ kwĩ Ngai ũtekũhotwo. Ũthamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo kwĩ Ngai ũtekũhotwo. Andũ-inĩ a bũrũri wa Kenya kwĩ Ngai ũtekũhotwo. Ithuĩ nĩ tũgĩkũĩ we. Kana tiguo? Nĩgũtũhotanĩra, yeah. Tũthome raini ya gatatũ nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Ĩĩ, Tondũ ndĩrona ta wĩna kĩũria kĩngĩ. Aca tũthome. No rĩ, Isiraeli nĩatete ũndũ ũrĩa mwega haraya, nayo thũ ĩrĩa nĩĩkamũteng'eria. Nĩkĩo tũteng'eretio nĩ thũ, nĩ gũte ũhoro ũrĩa mwega, nĩ gũte kĩrĩra kĩa Ngai kĩa watho gĩa kũrũmĩrĩrwo, nĩ gũte kiugo kĩa Ngai, na Mwathani arogocwo mũno. Amen. Haya, wauga tũteng'eretio nĩ kwaga gũtĩĩa watho wa Ngai nĩguo. Haya, tukĩrora kĩwonjoria bũrũri-inĩ witũ wa Kenya rĩ, twarora kĩwonjoria gũtirĩ kwega, ti kwega ona hanini, nĩ kuonania nĩ tũgondeire kĩroho-inĩ tũrĩ ta bũrũri wa Kenya. Matunda ma bũrũri rĩ, magayagwo nĩ Ngai, mahana o matunda ma kĩroho. Ũngĩmenyana na Ngai rĩ, nĩwe ũrathimaga wĩra wa moko maku. Wĩra wa moko maitũ nĩ mũrathime nĩ Ngai. Nĩkĩ kĩratũma nĩ ciĩranĩro cia Ngai no itirakinyanĩra? Tondũ Ngai oigĩte atĩrĩrĩ, nĩ ngamũrathimĩra njiarwa cianyu mũngĩkanjigua na mũnjathĩkĩre. Nĩ ngamũrathimĩra wĩra wa moko manyu. Nake Jeremia akoiga, Jeremia thĩinĩ wa mĩrongo, Jeremia 32 akoiga atĩ wĩra wa moko maku warathimwo, nĩ mũkagũraga mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda ya mĩthabibũ, nĩ mũkagũraga nyũmba, nĩ mũgekaga maũndũ manene. Nĩ twanyitanĩra. Ũguo rĩ, nĩ kuma tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai, wĩra wa moko maitũ ũkaga kũrathimwo, ũkagagio, tondũ moko maitũ ti matheru. Moko maya nomo maitĩte thakame, moko maya nomo maiyĩte, moko maya nomo mahũranĩte ngundi andũ makoima magego, moko maya mekĩte maũndũ maingĩ mũno. Magego. Nduonaga mbunge rĩngĩ nĩ gũtukũrana kwĩ hĩndĩ ya restaurant ikinyaga mbunge cia Kenya No na irumi na kanua. Gũtiĩrĩga. Nĩ kũhonoka. Okay, ngwĩciria ndiĩ kana nĩ kũrĩ kuo, ndiraririkana, ndiĩrĩgĩte kũbuata, no nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ matukũranaga nginya ũgatheka handũ ha kĩeha. Na gũikania mĩario na rũrĩmĩ rĩ, twĩragwo naruo nĩ ta gacinga gacinaga thĩ yothe ĩgeka atĩa? Ĩkahĩa. Ĩgathira. So ũguo Ngai nĩ agĩtũteithie. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kana ĩ, nĩgetha ũigue. Nĩ makĩrũgamĩtie athamaki no ti ũndũ wakwa. Athamaki arĩa tũrũgamĩtie, tũrũgamĩtie nĩ ũndũ wa Ngai? Tũrũgamĩtie athamaki aitũ arĩa tũrenda, arĩa maratũhaka. Tũrũgamĩtie athamaki arĩa tũrenda, arĩa maratũhe gĩa kũrĩa na kĩ na gĩa kũnyua. Ta thikĩrĩria ũigue. Na magatua anene na niĩ ndiamenyaga, ona gũthondeka methondekeire mĩhianano na betha yao na ya thahabu yao, namo maũndũ macio magatuĩka ma gũtũma mang'ũrio, makang'ũrio. Kũng'ũrio nĩ? Kũng'ũrio nĩ kũninwo. Kũninwo. Kwanja ũkĩigua kũng'ũrio, nĩ mwarugaga ngima kwanyu mũgathara na mũkoro na ciko wanyu? Ĩĩ. Rĩu kũng'ũrio rĩ, nĩ ta gũkũrũrũkwo mũkoro ũcio, ngima ĩyo thenge thaburia-inĩ ĩyo biũ. Wanyita? Makang'ũrio. Maũndũ macio makang'ũrio na magathengio. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ wa ũremi witũ. Atĩ maandĩko moiga atĩrĩrĩ, nĩ makĩrũgamĩtie athamaki no ti ũndũ wakwa. Ũguo ithuĩ ti kũhoya tũhoyaga Ngai atũhe mũthamaki, nĩ ithuĩ tũrũgamagia mũthamaki tũkoiga tũkwenda ũũ. Na nĩ rĩrĩa Isiraeli narĩo rĩarũgamirie mũthamaki ũgwĩtwo Saũlũ, makiuga mekwenda kinyi, mekwenda mũthamaki ũũ, monire ũrĩa matarĩ mona. Arabu Saũlũ onake arĩ mũhonoku. Kwĩ hĩndĩ athire akĩingĩra kũndũ andũ a Ngai mahoyagĩra, aria anabii, nake agĩthioma nginya andũ moranagie ũrĩa nĩ Saũlũ mũrũ wa Kishu ũrathioma na athioma maũndũ mara happen. Mũthamaki agĩthioma, agĩturia maru, akĩgaragaria, agĩthioma, agĩthioma. Athamaki nĩ mathiomaga nĩgetha maikarĩre gĩtĩ. Na nĩkĩo ndakwata rĩu next year andũ aingĩ, athamaki aingĩ nĩ mekũhonoka. Mekũhonoka biũ othe. Ĩĩ, othe mekũhonoka biũ. Atĩ marũgamagia nĩ makĩrũgamĩtie athamaki, no ti ũndũ wakwa, nĩ kiugo kĩa Ngai. Na mũthome maandĩko thĩinĩ wa Hosea 8. Nĩ marũgamĩtie athamaki no ti ũndũ wakwa, na magatua anene, naniĩ ndiamenyaga. Andũ angĩ arĩa marathurwo nene-inĩ marathurwo tondũ nĩ cousin ya ng'ania. Wanyita? Ngai ndaramenya, akamenya atĩrĩrĩ, mũthamaki nĩ aingĩra, ĩ no nginya nduo ĩtagwo nominated councillor kana MCA, ngatuo nominated MP, tondũ nĩ niĩ ndamwĩkagĩra kambĩni, arabu nĩ my first cousin. Nĩguo gũtũire. Nĩ maandĩko. Ngai ndamenyete ũnene ũcio mũraheana nĩ ũrĩkũ, tondũ nĩ wa kipendeleo. Nĩ inyuĩ mwacagũra. Gũtiraheanwo wĩra na ũrĩa wagĩrĩire, nĩ kana ũĩ ũ kana ũ ũramenya ũ na ũĩ ũ na mwĩtainwo atĩa na nĩkĩ. Ũtoĩ. Warehire nĩkĩ? Warehire metha-inĩ hĩndĩ ya kambĩni. Mwathani arogocwo, ateti Ngai witũ arogocwo. Tũmakinyie hau. No tũgũthiĩ na mbere. Okay. He kaũndũ kangĩ kwenda. Tareke tũthome raini ya mũico. Njaũ yaku we Samaria ndĩmĩtete biũ, namo marakara makwa nĩ makanĩte harĩo. Kaĩ nĩ ihinda rĩigana atĩa rĩtigaire magĩgakinyĩrĩra ũtheru? Ũtonga witũ nĩ ũgũteo teo biũ. Njaũ ĩrarũgamĩrĩra ũtonga, ti njaũ ya mĩhianano. Ũtonga Oh, witũ nĩ nĩ ũtonga. Tondũ nĩ ithuĩ tuoigire tũkwenda haha. Nwanyita? Ti Ngai wa thuri, no tũkĩhenio na andũ makĩheneka na kiugo kĩa nga. Kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Haya, rĩu nĩ ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twaria ũhoro wa atongoria, ũrĩa magĩrĩire gũikara rĩ, mũtongoria angĩaga gwathĩka rĩ, Ngai nĩ amweheragia gĩtĩ-inĩ, nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa tũkũ ũrĩa bũrũri witũ ũrathiĩ kana ũrĩa Wa mbere, na tũratanya. bũrũri ũngĩrema rĩ, nĩ ũheagwo mũthamaki mũru nĩgetha andũ macoke njĩra-inĩ cia Ngai, na andũ mangĩgarũrũkĩra Ngai rĩ, ũthamaki nĩ ũthengagio. Nĩ ũmenyaga Nebukadinesaru oete mabũrũri maigana? Nĩ ũrĩ weciria nĩgetha atuo mũkaru na ũthamaki wake ũtuĩke mũkaru rĩ, nĩ ũĩ oete mabũrũri maigana? Teka mathabu na kinyi arĩa marĩ kuo na kĩrumi kĩa mũthamaki Nebukadinesaru nĩgetha gĩkinyĩrĩre ũthamaki nĩkũ kũu kamara gĩtũma kĩonanie ũtukũ na gũkũ tũikara twĩhũgĩte nao. Ĩ nĩ atĩa? Gũkũ nĩ Kenya. Ũiguaga kuka maka. Ũgathitũka. Wambaga gũthitũka tondũ kaba gũ-confirm. Kamba gũ-confirm kana nĩ Subaru kana Probox. Kana nĩ kwega. Kana kĩ. Aya ngari nĩ nyingĩ Kenya. Ona kwa mwarimu ima haha ngĩkũrũgĩte na gũkũ. Augĩte rĩu nĩ kuokuo, nĩ guoko. Ngai akĩrĩ o mwega, ke tũgaikara twĩkeneire nĩ tondũ wa Mwathani. Ndona kĩgoci nĩ akũrũgĩte. Nĩkũmakĩte, mũtigatũmakie rĩngĩ, tũikaraga ta twĩ bũrũri wa ũgeni, ta ciana ta rũru rũtarĩ na mũrĩithi, no Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũgĩtũhotanĩra. Na nĩguo tũraria twanĩrĩra, tũtikuga no tũigue guoya. Au. Ngai arokĩgocwo. Rĩu ona nĩ ndeire raini tuma kũrĩ Mwathani wa Isiraeli. Tuma rĩrĩ, kana Ngai no eherie mũtongoria nĩ ũndũ wake kwaga gwathĩka kana kwaga gwĩka ũrĩa Ngai arenda? Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ thomaga, nĩ kũrĩ athamaki maheagwo ũthamaki. Maandĩko moigaga nake agĩka maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Jehova. Ngai angĩona maũndũ maku nĩ moru, gũkũiga nĩkĩ ona wĩ mũthamaki? Gũkĩrĩ mathanaga nginya mathaa 2, ona hĩndĩ ya tene kwarĩ one term na two term. Haya, kenjurie. Nĩ kũrĩ- Rĩngĩ. Koguo this means gũtirĩ atongoria mareka ũru bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Matieheragio o ũguo, nĩ mwambaga kũrutwo, thutha ũcio mũgũcoka muone thutha ũndũ ũcio, mũgũcoka muone thutha. Nake mũthamaki ũcio agĩka maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Jehova, akĩheo ihinda rĩa kwĩrira, akĩrega kwĩrira, Ngai akĩrakario nĩwe, akĩmũthe Akĩmũthengia. Nake mũthamaki ũcio agĩka maũndũ marĩa monagwo me mega nĩ Jehova, Ngai akĩmũtũria na akĩmũrathimĩra nyũmba yake. Maũndũ nĩ maya. Mĩrĩ. Ũguo two term ti hĩndĩ yambĩrĩria na one term. Nĩ kũrĩ maikaraga mĩaka 20, ĩyo nĩ four term. Nĩ kũrĩ maikaraga mĩaka 2, ĩyo nĩ half term. Nĩguo maandĩko moigaga nĩ kũrĩ mũthamaki ũrĩa waikaraga mwaka, ĩyo nĩ one eighth term. Aya. Nĩ ũrĩa maũndũ makĩingĩhire. O nĩ ithuĩ rĩu tũmĩtĩte rĩtwa rĩu directly. Aca, na kĩrĩkanĩro-inĩ ũngĩtuĩria wĩke mathabu wega, gwĩka mathabu rĩ, nĩ ũkũmenya nĩ harĩ Tũkuona quarter he two term, term. nĩ harĩ two term. Rĩu kũu nĩ kwega, nĩ nĩguo gũthiaga. Rĩu hena kĩũria kĩngĩ? Ĩĩ. Nĩ wamba watũrĩkĩria hau. Ĩ, hau nĩ tarĩkia ha maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova na maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova. Rĩu mũndũ kũringana na ũrĩa ekĩte rĩ, nĩ ũkũmenya kana nĩ ũrathengio nĩ Jehova kana nĩ ũratũ. Na rĩu rĩ, ũmenye ta rĩu kwanja Kenya rĩ, Kenya nĩ kũrĩ ũici mũingĩ mũno. No ũkore mũndũ nĩ ehe two term na njĩra ya ũici, no ũkore Na nĩ rĩu hau ehe hathiaga atĩa? Tondũ Ngai tiwe wamũhe ningĩ ĩyo two term. Ũici rĩ, ũici ti hĩndĩ wambĩrĩria. Ona mũici ũrĩa wa kĩrĩa ambanĩirio na Jesu. Rĩu no tũkĩhoire Ngai mũno, tondũ no kuna moina maathani, nĩ moinaga maathani ma Ngai. Ĩĩ, no rĩu hau nĩ ngũthomithia andũ rĩta. Ĩĩ, tondũ heho anyita. Ĩĩ, rĩu ndĩ thĩinĩ wa rĩrĩ wa macakaya, macakaya 3. Na macakaya nĩ maũ? Nĩ ũramenya ibuku rĩa macakaya nĩ rĩaũ? Nĩ rĩa Aca, Jeremia. Lamentation. Lamentation nĩ macakaya ma Jeremia. Nĩ kũrĩ andũ maũndũ andũ matarĩ mamenya nĩkĩ Jeremia acakayaga. Andũ aingĩ moigaga nĩ mũtumia wake acakayagĩra, no reke twambe tũthome kĩrĩa gĩatũrehe. Macakaya 3 kwambĩrĩria 37. He, reke twambĩrĩrie rĩrĩ 34. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Lamentation chapter 3 verse 34, eh? Ah, ĩroiga atĩrĩrĩ, gũthethera mĩgwate yothe ya thĩ nĩ kũmĩranga na nĩ kũmĩranga na makinya-rĩ. 35 kũhongerera mũndũ ũndũ wake ũrĩa wa kĩhoto ũthiũ-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno-rĩ. Waigua nĩ thimo ici, nĩ thimo cia Jeremia. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhong'oraga mũndũ, nĩ kũrĩ atĩ kũhong'orera mũndũ ũndũ wake, kũhong'orera mũndũ ũndũ wake, ũndũ ũgũthiĩte kumĩra mwega ũrĩa wa kĩhoto ũthiũ-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno-rĩ, nĩ mehia. No nyita. Haya, ta thikĩrĩria ũigue raini ya 36. Kũhotomeria mũndũ cira wake rĩ, nĩ andũ aigana mahotomeirio cira wao magĩtunywo mĩgũnda, magĩtunywo nyũmba ciao, magĩtunywo mathibitarĩ, magĩtunywo ngari ciao, magĩtunywo ndawa cia kũnyua? Kũhotomeria mũndũ cira wake rĩ, Mwathani ndangĩgatha maũndũ macio. Mwathani ndangĩgatha maũndũ marĩkũ? Maũndũ macio. Maũndũ macio. Kũhotomeria mũndũ cira wake rĩ, Mwathani ndangĩgatha maũndũ macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ andũ aigana mararĩra macira mao mahotometio? Nĩ andũ aigana mararĩra macira mao mogometio? Githĩ ti andũ aingĩ? Nĩ aingĩ. No Ngai ndagathaga maũndũ marĩkũ? Maũndũ macio. Kũhotomia cira wa mũndũ, kũhatĩrĩria mũndũ, gũthiĩra mũndũ. Ta rĩu kũhotomia, kiugo kĩu gĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgũthiĩra we wĩra-inĩ nĩgetha ũbutwo. Ngai ndagathaga maũndũ macio. Ona ũngĩiguĩrwo ũiru nĩ mũndũ, Ngai ndagathaga maũndũ macio. Ona arĩa mahotomagia cira wa mũndũ na kĩhoto, Ngai ndagathaga maũndũ macio. Ona arĩa mathiagĩra andũ ũgo-inĩ, Ngai ndagathagĩra maũndũ macio. Mũndũ ũgũthiagĩra wĩra-inĩ, mũndũ wĩ ũiru nawe, Ngai ndagathagĩra maũndũ macio. Na ũngĩrora mũndũ ũrĩa ũgũthiagĩra ndarĩ riri. Mũndũ O, wothe matirĩ riri. Nĩ matirĩ riri wa Ngai. Makoragwo na mĩgũtha ĩrĩ haha tondũ makoragwo marakarĩte hĩndĩ ciothe tondũ wa kũhotomia cira wa andũ a Ngai. Haya, no thĩinĩ wa raini ya 37, nĩgetha tũkĩrĩkie rĩ, hau rĩ, nũ ũrĩa ugaga ũndũ naguo ũgakinya, mwathani atathanĩte andũ atĩ ũndũ ũcio ũtuĩke? Maũndũ marĩa mothe moigagwo nĩ Ngai ũtũmaga matuĩke na mahinge. Mwathani arogocwo. Amen. Nũ ũrĩa ugaga ũndũ naguo ũgakinya, mwathani atathanĩte? Ona tũngĩratha Ngai atathanĩte ũrathi ũkinye, nĩ Ngai ũtũmaga ũrathi ũkinyanĩre. Mwathani arogocwo, atĩ ũndũ ũcio ũtuĩke. Haya, reke tũthome raini ya 38 nĩgetha tume hau. Githĩ kanua ka ũrĩa wĩ igũrũ mũno tiho hoimaga maũndũ marĩa moru ona marĩa mega? Kanua ka Ngai nĩko koimaga maũndũ marĩa mega na maũndũ marĩa moru. Guoko kwa Ngai kuomotho thĩinĩ wa thimo 3 nĩ kũrĩ maũndũ marĩa kumaga. Guoko kwa Ngai kuorio nĩ kũrĩ maũndũ marĩa kumaga. Wanyita? So ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Haya, kenguria atĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria, ndĩrakĩona nĩ thaa 3 ĩna ndagĩka 54. Ũngĩheo kanya ga kũjudge bũrũri kwa ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũrona magĩrĩirwo gũcenjio hi na hi? Wa mbere, maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ gũcenjio nĩ mĩario ya rũrĩmĩ. Mĩario ya rũrĩmĩ ĩhong'okete. To mĩario ya rũrĩmĩ nĩ mĩhong'oku. Nĩ kũrĩ andũ marokĩra rũcinĩ mathikĩrĩrie ũrĩa kũroigwo na ũrĩa kũrerwo, tondũ andũ othe nĩ makenagio nĩ mĩario mĩhong'oku. No nyende mĩarĩrie ĩcenjie. Okorwo nĩ atongoria, magĩe na mĩario mĩgima. Akorwo nĩ atongorio, magĩe na mĩario mĩgima. Mĩarĩrie itũ ya rũrĩmĩ rĩ, ndĩkae gũcina bũrũri. Ũguo noguo ingĩenda kwambe gũcenjio thaa ici rĩ. Ingĩenda twambe tũcenjie mĩarĩrie itũ, tondũ nĩ ĩkũhong'ora bũrũri na nĩ ĩgũcina bũrũri. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga, na gacinaga thĩ yothe geka atĩa? Ĩkahĩa. Ĩgathira. Ĩgathira. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mĩario rĩ, nĩ imenyererwo mũno atongoria aitũ na atongorio aitũ. Tũmenyerere mũno mĩario mĩena yothe, ĩrĩa ĩ wabici na ĩrĩa ĩtarĩ wabici. Rũrĩmĩ nĩruo ingĩenda rũmenyererwo mũno, tondũ nĩ rũgũtũma mũndũ wa haha thĩ aumie mũno. Cũcũ ũtarĩ ihenya nĩ egũteng'erio, mwana ũtarĩ ũndũ ekĩte wa mĩeri nĩ egũteng'erio tondũ wa rũrĩmĩ. Ũguo no tũmenyerere rũrĩmĩ. Na nĩ mũkana ũrĩkũ wa Bibilia wĩ Bibilia-inĩ ũngĩhe atongoria arĩa marananga ũnene wao marĩ itĩ-inĩ? No ndĩmere thũmbĩ ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene. Thũmbĩ icio cianyu itigũtũra. No cio nĩ mũkana wĩ Bibilia-inĩ. Ndũgecirie ũgũtũra wĩ archbishop, kana wĩ bishop, kana wĩ deacon, kana wĩ apostle. Thũmbĩ ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene. Anene aitũ, nĩ kinyaga hĩndĩ gũgathiĩ maũndũ matatũ. Thũmbĩ, nĩgetha wĩtĩkie ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene, no ũritae, thũmbĩ nĩ yoima. Nĩ yauma. No ũkue, thũmbĩ nĩ yathira. Nĩ yathira. No ũrware, thũmbĩ nĩ yahuna. Ũguo thũmbĩ ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia ũgĩ cia gũtara ateti aitũ na atongoria aitũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Na rĩu nĩtwarĩkĩrĩria tabarĩra ya ngurunga-inĩ. Nĩguo. Nĩ ngwenda kaũndũ karĩa waigua no wende kũheana ge ka mũthia rĩ, he a Kenya, nĩgetha rĩu tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ya ngurunga. Nĩ ndĩmwendete mũno wa Kenya, na nĩkĩo ndikũmũhitha ndundu kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kau nĩ kaũndũ kega. Kwĩra wa Kenya wenzangu nĩ ndĩmendete, nĩ nyendete rũrĩrĩ rwakwa, nĩ nyendete andũ a bũrũri witũ wothe, Kenya yothe handũ yarũma, nĩ nyendete atongoria aitũ na atongoria aitũ, nĩ nyendete ciama ciothe cia ũteti. Niĩ ndirĩ kĩama njagũraga. We wĩ neutral. Niĩ ndĩ neutral. Nĩ nyendete ciama ciothe cia ũteti, na nĩ thikagĩrĩria ateti aitũ othe, arĩa me thirikari-inĩ na arĩa me nja ya thirikari. Ta rĩu ithuĩ ndũnaga ũrĩa nyendete Peter. Mũno. Ithuĩ ndũnaga ũrĩa nyendete mwarimũ. Mũno. Ũguo nĩ ndĩmwendete inyuothe, tondũ mũrĩ andũ a Ngai na mũrĩ andũ a kanitha na mũrĩ arata a Ngai. Aya, ngagũcokeria ngatho we mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, nguona nĩ mũthia wa tabarĩra ya ngurunga-inĩ. Ngagũcokeria ngatho inyuĩ mũkiuma YouTube, nĩ thengiũ, nĩ tũkwendete. Inyuĩ mũkiuma mwena wa, wa TV, nĩ tũkwendete mũno makĩria. Tũtingĩkorwo tũkĩgacĩrithia tabarĩra ĩno angĩkorwo tiwe, koguo nĩkĩo tũkwendete mũno makĩria na tũgakũnyitaga ũgeni tabarĩra-inĩ citũ ciothe cia Mũrata wa Ngai TV. Nĩ thengiũ, nĩ mũthia wa marĩa ngũkũharĩrĩirie tabarĩra-inĩ ĩno. Ngakwendithĩria mahinda mega. Tuge the grace. Ngai amũrathime na mwĩke wega. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. Tuonane Friday igongona-inĩ rĩa mwanya kũrĩa Njatha-inĩ. Mwiroreri, uririkane Njatha-inĩ muthenya wa Friday nĩ gũgakorwo na igongona rĩa mwanya muharĩrĩirio nĩ Archbishop John Githire makĩrĩ na Patrick Marai. Bishop Patrick Mugai Malai nĩwe my bishop. Ĩĩ, nĩgetha tũkĩnina mĩeri ĩno 6 tũnine wega na tũkĩambĩrĩria ikereka rĩu rĩngĩ twambĩrĩrie wega tũgethete. Nĩ harĩ na ihinda rĩa kũgetha tondũ irio ciothe igimaraga thutha wa mĩeri igana. 6. God bless you. Wow, koguo nĩ gũgakorwo kwa igongona rĩa mwanya mũno makĩria. Ĩĩ. We mwĩroreri, ndũkanatĩre, ririkana nĩ Friday ĩno yũkĩte, nĩ twakũnyita ũgeni. Gĩa na mahinda mega na wiki yaku na mũgĩe na ĩkorwo ĩrĩ ya Mashujaa Day kĩrathimo. njega. Githĩ rũciũ ti Mashujaa Day? Aya, rũciũ nĩ Nĩ Mashujaa Day. Madaraka Day. Nĩ Mashujaa Day keoci. Madaraka Day. Madaraka Day akĩrĩ o Mashujaa Day. Ah, nĩ the same. To ciothe Ĩĩ, no. tũkũmenya icio ti Mashujaa. Aya. Ake tũmĩte ũguo ithuĩ tondũ na ithuĩ twĩ mashujaa ma Jesu, ithuĩ tũrĩciĩtaga Aya, ciothe. tukwendete mũno mwĩroreri, gĩa na mahinda mega. Bye bye. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Silas Kinyanjui, ndutagĩra wĩra itũra rĩrĩ rĩa Gĩkũyũ haha mũranyona petrol station-inĩ ya Cero, na nĩ ngenaga ngĩrorera TV ĩno ĩtagwo Mũrata wa Ngai. Na no nyende onawe mũrata wĩ hau haku mũciĩ ũrorere TV ĩno ĩtagwo Mũrata wa Ngai. Nĩ TV ĩna maũndũ mega na nĩ TV ĩno kũrĩa bũrũri-inĩ. Ũngĩkĩenda kũmĩthikĩrĩria hau hau TV-inĩ no ũkũmĩcaria na nĩ ũkũmĩona, na tũgĩkenaga nĩyo mũno makĩria.